nĩ ũndũ wa wega na ũtugi waku mũingĩ. Thengio nĩ ũrĩa Mwathani ũtwarahũririo mũndũ na rita rĩake Jehova Njire, na watũma tũke gĩikaro-inĩ gĩkĩ gĩaku mũthamaki ũrĩ tha Ngai. Twagĩkũhoya na twagũcokeria ngatho Mwathani nĩ maũndũ mega ũtwĩkĩire makĩria gũtũhe ũgima mwega wa mwĩrĩ. Twagĩkũhoya kĩambĩrĩria kĩega gĩa service ĩno ya Gĩkũyũ mũthamaki ũrĩ tha Ngai, ũkawambanĩrĩria hamwe na ithuĩ mũthamaki ũrĩ tha Ngai. Kũngĩkorwo kwĩ mũndũ woka service ĩno ya Gĩkũyũ twahoya ona twacokia ngatho. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ mwaganu atiga waganu wake ũrĩa ekĩte, agacoka ageka maũndũ marĩa magĩrĩire na marĩa ma ũthingu, nĩ akahonokia muoyo wake atũme ũtũre. Tũngiuga tũtirĩ na mehia, nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia, na tũtirĩ na ũhoro wa ma thĩinĩ witũ, no tũngiumbũra mehia maitũ, we nĩ wa kwĩhokwo na nĩ mwagĩrĩru wa gũtũkĩrĩra mehia maitũ, ningĩ atũtherie maũndũ marĩa mothe maitũ matarĩ ma ũthingu. Ndũgũ ciakwa iria nyenda mũno, thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa rĩa Ngai nĩ tũkwĩrwo handũ hangĩ atĩ twĩmenyagĩrĩre mehia maitũ maingĩ na mawaganu maitũ tũmoimbũrage, na atĩ tũtikamagwĩkĩre kana tũmahithe Ngai mwene hinya wothe, ithe witũ wĩ igũrũ, no nĩ wega tũmaimbũrage na ngoro horeri. Koca mũno o ta ũrĩa kwagĩrĩire gwĩka, na gũthikĩrĩria ũhoro wake mũtheru mũno, na ningĩ kũmũhoya maũndũ marĩa tũbatairio nĩmo, nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ itũ, ona nĩ ũndũ wa maroho maitũ. Nĩ ũndũ ũcio ndamũthaitha mũno, inyuĩ othe mũrĩ haha, muge mohoro maya thutha wakwa, na ngoro theru, na mĩgambo mĩhoreru, nĩgetha mahoya maitũ makinye gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene kĩa Ngai o igũrũ. Nĩ tuge ũũ: ithe witũ mwene hinya wothe, na ningĩ wĩ tha mũno, nĩ kũhĩtia twĩtĩtie njĩra yaku, tũgaturura ta mbũri ciũrĩte, nĩ tũrũmĩrĩire mũno maũndũ ma ngoro citũ, ona merirĩria macio. Nĩ twĩhĩtie maathani maku matheru, tũtiĩkĩte maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na nĩ twĩkĩte marĩa tũtagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na ngoro citũ itirĩ handũ itarwarĩte. No rĩrĩ Mwathani, tũiguĩre tha, ithuĩ ehia nyamarĩku, Ngai kirĩra arĩa mekumbũra mehia mao, arĩa maherete ũcokie kũrĩ we, o ta ũrĩa werĩire andũ na ũhoro wa Kristo Jesũ Mwathani witũ, na ningĩ ithe witũ wĩ tha mũno tondũ wake, ĩtĩkĩra gũtũma thutha ũyũ tũtũre tũkũrũmĩrĩire na tũrĩ athingu na tũrĩ ahoreri, nĩguo rĩtwa rĩaku rĩamũre rĩgocagwo. Amen. Wega wakwa ndũigaine, gũtũma ngahonoka, wĩhoka thakameyo yaitirwo nĩ ũndũ wakwa, thirĩ wa mehia ũtharaba-inĩ, nĩho wagĩĩkĩire, rĩu ndĩ mũkũreki, ona korwo ndĩ kĩonje, Mwathani nĩanjĩraga hinya wa gũtorania, mũheanagwo nĩwe, thirĩ wa mehia mũtharaba-inĩ, nĩho wagĩĩkĩire, rĩu ndĩ mũkũreki. Ngai mwene hinya wothe, ithe wa Mwathani witũ Jesũ Kristo, ũrĩa ũtenda mũndũ mwĩhia kue, no makĩria endaga atige waganu wake nĩgetha agatũũra muoyo, na ningĩ ũrĩa waheire ndungata ciake hinya na wathani, nĩgetha imenyithie na ciĩrĩ andũ ake arĩa maherete, na magakirĩrwo mehia mao na mehererio. Okiragĩra Ngai, akeheria mehia ma andũ arĩa othe maheraga nama, na ningĩ arĩa metĩkagia ũhoro wake mwega mũtheru matarĩ na mathangania. Nĩ ũndũ ũcio ithuĩ bamĩrĩ ya St. Peters Kiu River tũkĩmũthaithe mũno Mwathani ũmũthĩ, nĩgetha atũme tũhere nama,
na atuhe roho wake mutheru nigetha maundu maria tugwika hindi ino mamukenie na ningi nigetha mithiire itu ya matuko maria matigaire ituike miagiriru na mitheru nigetha riria matuko maitu magathira na ithuĩ tukona gukena gutagathira ni undu wa Kristo mwathani witu. Ithe witu wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, na ũrĩa wendete we nĩ wĩkaga gũkũ thĩ na o ta ũrĩa wĩkaga kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Mwathani tumũra iromo citũ, Ngai kĩhiũhe gũtũhonokia, Ithe witũ arogocwo ona Mũriũ ona Roho Mũtheru, na ũrĩa gũtariĩ rĩu na ũrĩa ũgatuĩka hingo ciothe tene na tene. Gocai Mwathani. Mawĩko maku we Ngai nĩ magegagia mũno, njĩra ciaku cia ũthingu na wĩhokeku mũingĩ, nawe ũnjĩkaga magegania na ndũndĩhagia onake, na nĩ nderirĩria gũgũtũkia na nane tuge we Ngai mahinda mothe, ũguo nĩguo niĩ njũĩ wĩtho wakwa mũndũ, na nowe niĩ njũĩ ndakũnengera ngorwendo ta igongona itheru, na nowe niĩ njetereire gatũrũme ka Ngai. Ndirĩ ndona ũndigĩte kanogio nĩ niĩ, ũnjĩkaga ũnjohere none nĩ ũkanjohera, ũgathamia nĩ ngathera ngetĩkĩrĩka rĩwe, na niĩ ndĩrirĩria gũgũtũkia na nanena tuge wĩ Ngai mahinda mothe, ũguo nĩguo niĩ njũĩ wĩtho wakwa mũrũmu, nowe niĩ njũthĩrĩirie ndakũnengera ngorwendo ta igongona itheru, na nowe niĩ njetereire gatũrũme ka Ngai. Mwathani agocwo. Ithomo ritũ rĩa mbere rĩkuma Isaia 43 kwambĩrĩria mũraini wa 5 nginya wa 10. Isaiah 43 starting from 5 to 10. Rekei tũthome. Menya wĩtigĩre nĩgũkorwo ndĩ hamwe nawe, njiarwa ciaku-rĩ ngacirehe ndĩcirutĩte mwena wa irathĩro, na ngũcokererie ngũrutĩte mwena wa ithũĩro. Nĩ kwĩra ngera gathigathini atĩrĩ, maneane ona kũu gũthini, ndĩkwĩre atĩrĩ, tiga kũmagirĩrĩria ariũ akwa-rĩ, kĩmarehei moime kũndũ kũraya, onao airĩtu akwa-rĩ, marehei moime ituri-inĩ cia thĩ. O acio othe metanĩtio naniĩ, o acio ndombire nĩgetha riri wakwa woneke. Nĩ niĩ ndamombire, ti therũ, acio nĩo wĩra wa moko makwa. Umiai atumumu na nja, o acio mena maitho, ona andũ arĩa mataiguaga, o acio mena matũ. Andũ othe a ndũrĩrĩ nĩmacokanĩrĩrio hamwe, nao andũ a mabũrũri mothe nĩmongane.
nĩ mũndũ ũrĩkũ thĩinĩ wao ũngĩhota kumbũra ũhoro na atuonie ũhoro wa maũndũ ma tene, ta nĩ marehe aira acio nĩgetha monanie atĩ ũhoro wao nĩ wa ma, ona kana marekwo maigue ũhoro moige atĩrĩ ũcio nĩ wa ma. Inyuĩ nĩ inyuĩ aira akwa, ũguo nĩguo Jehova ekuga. Ona nĩ niĩ inyuĩ ndungata ciakwa iria thurĩte nĩgetha mũmenye na mũnjĩtĩkie, na mũmenye atĩ nĩ niĩ we, mbere yakwa-rĩ gũtiarĩ Ngai ũngĩ wombĩtwo, ona ningĩ thutha wakwa gũtikagĩa ũngĩ. Rĩu nĩrĩo ithomo ritũ rĩa mbere. Ngai arathime ciugo ciake. Mũhonokia rogocwo nĩ ithuĩ andũ ake, kaĩ tũngĩmenya thirĩ witũ na Jesũ, nĩtũmũe mĩĩrĩ itũ ona indo ciothe citũ, tondũ nĩ mũtene witũ ningĩ mũtũni. Rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ rĩega, nĩrĩo rĩtũkenagia, nĩwe ũtũhotithagia tũikare wega. Mathangania macaitani na njiriri gũtirĩ ingĩhota gũtũthũkia, tũmwĩhoke nginya tene, ithuothe andũ ake, tondũ nĩ mũtũgitĩri ningĩ mũtwendi. Hinya wothe wa caitani ona wara wake wothe ndũngĩtigithania Jesũ na rĩa endete. Mwathani no ũtũteithie, tũkwĩhokaga we wiki, nginya tũgathiĩ nawe gwaku igũrũ. Nĩkuo twendaga gũkinya, na nĩkuo tũgathakanio, na tũkana ta Jesũ mũgũri witũ. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ithomo ritũ rĩa kerĩ rĩ kuma Thimo 30 kamũhari ka 7 nginya 10, na tũthome arĩa monete. Ndakũhoya maũndũ maya merĩ, ndũgakĩrege kũhe itanakinya gũkua. Atĩrĩrĩ, thengeria ũhoro ũrĩa ũtarĩ guo na ũrĩa ũkara, ndaihĩrĩrio nĩmo mũno. Ningĩ ndũkandehere ũkĩa kana ũtonga, heaga irio o rũiga rũrĩa rũbatairie. Ndigakĩhũne mũno ngũkane, njũrie atĩrĩ, Jehova akĩrĩ ũ? Kana ngĩare ngakĩiye. Menererie rĩĩtwa rĩa Ngai wakwa. Ndũkanacambie ndungata harĩ mũmĩathi, ndũgagĩkũgeke nawe ũngĩkorwo wĩ mũgeru ngero. Rĩu nĩrĩo ithomo ritũ rĩa kerĩ. Goca Jehova Ngai wa igũrũ na hinya wa ngoro yaku yothe, no mwende mũno na meciria maku na ũũgĩ wa ngoro yaku yothe. Ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ, ndũkareke igai rĩtabuthaga. Kũigua maathani nayo kamahinga, nĩgũkĩrĩte mahaki mothe, naguo wendani ũgakĩra igongona, nacio thĩ igatoria cira wa Ngai. Ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ, ndũkareke igai rĩtabuthaga.
kana ũrĩa maũndũ marĩa magĩrĩire maitũ maigana ma gũtũma tũheo. Twĩitĩrĩrie tha ciaku na ũtũkirĩrĩrie, na ningĩ ũtũkirĩrĩre nĩ ũndũ twaho nirie kuhoya nĩ ndakenire menya kũrehe bata wakwa kũrĩwe igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mũndũ titũgũturagia andũ getana igũrũ titũgũturagia andũ gethaitha Ngai. ĩno nĩyo thara ya kerĩ na nĩyo ya kũhoya Ngai atũhe thayũ. Ngai we kĩhumo gĩa thayũ na wendaga andũ maiguane, nawe tũngĩkũmenya nĩwe ũngĩtũma tuone muoyo ũtagathira. Ona ningĩ wĩra waku ndũhanaine na wĩra wa ũkombo ona hanini. Tũgithĩre ithuĩ ndungata ciaku o hĩndĩ ĩrĩa tũgũtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ, nĩgetha tũkĩhoka kũgitĩrwo nĩwe, tũtige kwĩtigĩra hinya ũrĩa wa muku aitũ othe, nĩ ũndũ wa hinya wa Jesu Kristo mwathani witũ. Ĩno nĩyo thara ya gatatũ na nĩyo ya kũhoya Ngai atũhe wega wake. Mwathani ithe witũ wĩ igũrũ, we Ngai mwene hinya wothe, nawe ũtũũraga tene na tene, nawe ũtũtũrĩtie ũgatũkinyia kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ. Ũtũgitĩre ũmũthĩ na hinya waku mũnene, na ndũgatũreke tũgwe mehia-inĩ kana tũkinye ũgwati-inĩ ona ũrĩkũ ũmũthĩ ũyũ. No ũtũme maũndũ marĩa mothe tũrĩka mekwo o ta ũrĩa ũrĩatha, na ningĩ twĩkage marĩa magĩrĩire mbere yaku hĩndĩ ciothe, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Ihoya rĩrĩ nĩrĩo rĩa kũhoera president na minister ake. Ngai mwene hinya wothe, we ũthamakagĩra ndũrĩrĩ ciothe na ũgaciatha kũringana na ũrĩa wonaga kwagĩrĩire. Twagũthaitha ũrore na tha ciaku president witũ na minister ake, nĩgetha hinya ũrĩa ũmahete maũhũthagĩre hingo ciothe nĩ ũndũ wa gũtũũria thayũ wa thĩ yothe, na ũgitĩri na gĩtĩo ona ũgacĩru wa ndũrĩrĩ rwitũ, na ningĩ nĩgetha kanitha waku mũtheru wagĩrĩre nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Rĩrĩ nĩrĩo ihoya rĩa kũhoera bathiri ya kanitha ona andũ arĩa maroragwo nĩo. Ngai mwene hinya wothe na wa hingo ciothe, we wiki wĩkaga maũndũ marĩa manene mageganagia, tũgũthaithĩra bishop witũ aitũ na andũ arĩa maroraga maroho ma andũ ona andũ arĩa maroragwo nĩo. Ũmaikũrũkĩrie roho waku magĩre wega, na ningĩ nĩgetha magũkenie maitĩrĩrie ime rĩrĩa rĩtathiraga rĩa kĩrathimo gĩaku. Ĩtĩkĩra gũtũhe maũndũ macio mwathani, nĩgetha mũtũthaithanĩri na mũteithia Jesu witũ Kristo atĩo. Ihoya rĩrĩ nĩrĩo rĩtagwo ihoya rĩa Krisistom, tũkuga ithuothe. Ngai mwene hinya wothe, we ũtũmĩte nĩ ũndũ wa gũtũhe wega waku, tũgũthaitha na ngoro ĩmwe hĩndĩ ĩno, na ningĩ nĩ weranĩire atĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ erĩ kana atatũ magomanĩte hamwe nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku, nĩ ũkamahe maũndũ marĩa makahoya. Tũhingĩrie rĩu mwathani, na ũtũhe ithuĩ ndungata ciaku maũndũ marĩa tũkwenda na marĩa tũkũhoya, o ta ũrĩa mangĩtwagĩrĩra, na ũtũme tũmenye ũhoro waku wa ma matukũ ma tũrĩ gũkũ thĩ, na tũkona muoyo ũtagathira matukũ marĩa ma tene na tene. Amen. Hau nĩho twakinya gũcũkũra gwitũ kwa rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na rĩu nĩ ũndũ wa ũhoro wa gũthaitha Ngai tũgwĩta praise team moke matũtongorie ũhoro wa gũthathaiya na kũgoca Ngai. Mwathani agocwo, tũkũrũgama na igũrũ tũthathaiye Mwathani. Nĩ wagĩrĩire, nĩ wagĩrĩire Mwathani, nĩ wagĩrĩire, nĩ wagĩrĩire Mwathani, nĩ wagĩrĩire, nĩ wagĩrĩire Mwathani, nĩ wagĩrĩire.
cia kwitire mehaka kuona mũthĩtũ nĩ o muoyo hinya wa gĩcoka gĩaku nĩgũtũkinyĩtia haha cirero Ebeneza nĩwe mũtũhe hinya amũkĩra ngatho citũ na ciaku na ciakwitire mĩhaka kuona mũthĩtũ nĩ o hinya hinya wa gĩcoka nĩgũtũkinyĩtia cirero Ebeneza nĩwe mũtũhe hinya amũkĩra ngatho citũ nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota mehia ma mĩciĩ yothe Ngai mĩrũgamĩrĩre thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Mwathani. Thĩinĩ wa mĩciĩ nĩyo yũmbaga kanitha Mwathani. Nĩtũkũhera mehia mothe Jehova Ngai marĩa ũngĩkorwo wonete Baba mwega, marĩa mangĩgirio tuĩke wa gũtũrathima. Nĩtwenyihia mũno Baba mwega, tũgĩkũhoya ũtũrekere. Na rĩu Baba mwega thĩinĩ wa mĩciĩ Ngai nĩ kũrĩ na athuri na nĩ kũrĩ na atumia na nĩ kũrĩ na ciana Mwathani.
Mũciĩ ũcio twaũneana moko-inĩ maku Ngai. Baba mwega, athuri arĩa marĩ kuo Ngai, ũmarathime nĩ tondũ athuri nĩo ciongo Mwathani. O mũndũ ateki position yake Mwathani, na nĩgetha mũciĩ ũthiĩ na mbere Mwathani. Nĩguo twaneana mũtumia wothe ũrũgamĩrĩire thĩinĩ wa mũciĩ Mwathani. Wĩtĩkĩre onake arĩ mũteithia wa mũthuri Mwathani. Tũthiĩ na mbere tũgĩteithanagia Mwathani. Tũgĩe na communication njega thĩinĩ wa mĩciĩ Mwathani, na nĩgetha kanitha waku ũtuĩke wa kũrathimwo. Twaneana ciana citũ moko-inĩ maku Ngai. Twĩna mwĩhoko na kĩĩrĩgĩrĩro kĩnene. Ciana ũtũhete cingeranwo Mwathani. Na Baba mwega, nĩ kũrĩ angĩ maimĩte nja yaku Mwathani. Twamaneana moko-inĩ maku Ngai. Ĩtĩkĩra ũrĩa umĩte nja yaku Jehova Ngai, ũmũcokie thĩinĩ wa njĩra ciaku Ngai. Na nĩgetha Baba mwega, mũciĩ ũtuĩke wa kũrathimwo Mwathani. Nĩ kũrĩ angĩ Baba mwega marĩkĩtie macukuru Mwathani na matirĩ wĩra Mwathani. Na tondũ we nĩwe ũheanaga indo ciothe Jehova Ngai, ĩtĩkĩra kũheana wĩra kwa arĩa matarĩ wĩra Mwathani. Arĩa me thĩinĩ wa college Ngai, ũmahe wega waku Jehova Ngai, ona ũheane mbeca cia gũtuĩka cia kũrĩha thukuru Mwathani. Ona arĩa nyinyi Jehova Ngai, othe tũramatega moko-inĩ maku Ngai. Ĩtĩkĩra gũtũrathima tũrĩ thĩinĩ wa mĩciĩ Jehova Ngai. Makĩria maciĩ Jehova Ngai, nĩ tũgũkũhoya Baba mwega, nĩ tondũ wa andũ arĩa mehĩtĩte kũnina ciana citũ Mwathani, na ũhoro wa kwendia njohi na bangi Jehova Ngai. Mwathani, rũcinĩ rwa ũmũthĩ twakũhoya ũmahe wĩra ũngĩ wa kũruta Ngai. Ciana citũ cituĩke cia kũrũgama na manati itherũ, na nĩgetha ithe wa kĩrĩkanĩro wonekane thĩinĩ wa mĩciĩ itũ Mwathani. Nĩ tũkũneana ona kanitha witũ moko-inĩ maku Ngai. Baba mwega, nĩ kũrĩ angĩ matanoka thĩinĩ wa nyũmba yaku Ngai. Kũrĩ o maũndũ marĩa makorirwo makĩmakora Jehova Ngai, twamaririkana rũcinĩ rwa ũmũthĩ Mwathani. Ona nĩ kũrĩ angĩ maratuona thĩinĩ wa mitandao Jehova Ngai. O mũndũ arĩ na thĩna wake na ngatho ciaku Ngai. Mwathani, ona ũtwamaneana moko-inĩ maku Ngai, ũgĩtũrathima ndũkariganĩrwo nĩo Mwathani. Ĩtĩkĩra gũtũrathima nĩ ũndũ wa tha ciaku Mwathani. Arĩa angĩ nao tũtigire mũciĩ nĩ tondũ wa kwaga kĩene kĩa mũthenya ũyũ Ngai. Mwathani, maririkane rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai. Maririkanie tũtarĩ nawe tũtingĩtũra Ngai. Tũtarĩ nawe gũtirĩ ũndũ tũngĩĩkĩra Mwathani. Ũtarĩ ho tũtingĩthiĩ mbere Mwathani. Gĩtĩkĩra gũtũcokanĩrĩria nĩgetha mĩciĩ ĩyo ĩrũgame na manati itherũ. Thengiũ Ngai nĩ ũndũ wa tha ciaku Mwathani. Thĩinĩ wa bũrũri witũ nĩ kũrĩ na maũndũ na iũndũ Jehova Ngai. Na tondũ ithe wa kĩrĩkanĩro atongoria nĩwe ũtũheaga, tũrakũhoya nĩ arĩa maratũtongoria rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Wĩtĩkĩre kũmahe ũũgĩ ũraumanĩte na kũrĩ we. Wĩtĩkĩre kũmahe ũũgĩ Baba mwega, na nĩgetha mũndũ anyite position yake Mwathani, atuĩke wa kũrũgama na manati itherũ Ngai. Na nĩgetha maũndũ marĩa andũ matuĩkĩte agũkaya nĩmo Mwathani, nawe ũtuĩke wa kũmagarũrania Jehova Ngai. Nĩ tũgũgũtĩĩa nĩ ũndũ wa bũrũri witũ Mwathani, nĩ tondũ Ngai no tũtigĩirie tha ciaku Ngai, nĩ tondũ tũtiagĩte maĩ na tũtiagĩte gĩa kũrĩa Ngai. Thiĩ na mbere ũgĩtũrathimaga Jehova Ngai. Naguo maũndũ marĩa maroneka makũnina mbeũ njĩthĩ Mwathani, rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩguo tũrakũmithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Tũkaiga ciana citũ nĩ igũtũra Mwathani. Ciana citũ tũracithomithia igĩe na ũũgĩ Mwathani, na nĩgetha mahotage kũrũgama ithenya-inĩ rĩao Mwathani. Na nĩgetha ithe wa kĩrĩkanĩro o mũndũ ena raiti yake Ngai. Reke Baba mwega matige kũninwo nĩ ũndũ wa tha ciaku Ngai. Na nĩgetha rũciũ rwitũ rũtuĩke rwa kwagĩrĩra, nĩ tũgũgũtĩĩa Jehova Ngai. Tũkĩhoana nĩ watongoria arĩa anini mũno mũno, ona tũramaneana moko-inĩ maku Ngai. Gũtirĩ mũndũ Jehova Ngai agĩthurwo atarĩ na position yake Ngai. O mũndũ atuĩke wa kũrũmia Ngai, na nĩgetha bũrũri witũ ũrũgame Baba mwega. Nĩ tũgũgũtĩĩa Jehova Ngai, na tũgagũkumia nĩ tondũ wĩ mwega na wĩ mwĩhokeku. Gĩtĩkĩre gũtuonekanĩra thĩinĩ wa bũrũri witũ Mwathani. Maũndũ marĩa matuĩkĩte makĩrĩra thĩinĩ wa mĩciĩ Mwathani, matuĩke ma kwagĩrĩra Jehova Ngai. Ona nĩgetha Baba mwega Ngai, andũ aku magĩe na ũgima wa mwĩrĩ Ngai, ona makũmenya na makwende mũno. Twakĩrekereria moko-inĩ maku Ngai, twĩna mwĩhoko na kĩĩrĩgĩrĩro kĩnene, wĩ hamwe na ithuĩ na nĩ ũgũtũrathima. Thĩinĩ wa nyũmba yaku Ngai nĩ kũrĩ arĩa matũtongoragia Jehova Ngai. Twambĩrĩirie na ũrĩa mũnene mũno Mwathani, Bishop witũ Mwathani.
ona arĩa anini ake Jehova Ngai, ona tũkĩririkanaga mũtungatĩri witũ Chris Mwathani. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ twamatega moko-inĩ maku Ngai, ona mahe ũũgĩ ũraumanĩte na kũrĩ we, na nĩgetha matongorie mbũri ciaku ta ũrĩa ciagĩrĩire Mwathani, na nĩgetha Ngai mwene hinya wothe onao marathimage, ona mĩciĩ yao ndĩkanatuĩke ya kwaga Jehova Ngai. Thiĩ na mbere ũkĩmatungatagĩra, thiĩ na mbere ũkĩmarathimaga, na ithe wa kĩrĩkanĩro nĩgetha nyũmba yaku ĩtuĩke ya gwakĩka Jehova Ngai, na nĩgetha baba mwega ona ũrĩa waingĩra Jehova Ngai agatuĩka wa kũrathimwo. Twakĩrekereria maũndũ mothe moko-inĩ maku Ngai, twĩna mwĩhoko na kĩĩrĩgĩrĩro kĩnene wĩ hamwe na ithuĩ na nĩ ũgũtũrathima, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho. Hamwe na macio Mwathani witũ nĩ twanyihia mbere yaku ithe witũ wa matu-inĩ, na makĩria tũkĩrĩrĩra mehia maitũ marĩa tũkũhĩtĩirie, mahĩtia marĩa tũkũhĩtĩirie ithe witũ wa matu-inĩ, ona tũkahĩtĩria bũrũri witũ, ona tũkahĩtĩria kanitha waku mũnene. Ũtũrekere mehia maitũ Ngai, na nĩgetha mahoya marĩa tũngĩkorwo twĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ gĩtanĩtio na rĩĩtwa rĩaku Ngai, ũcoke kũmaigua na gũtũhingĩria. Nĩndarehe atumia othe mbere yaku ithe witũ wa matu-inĩ. Atumia aya nĩwe watũmbĩire Ngai ithe witũ wa matu-inĩ, na hĩndĩ ĩrĩa watũmbĩire twatigire maũndũ marĩa mothe watũmbĩire. Nyamũ ciarĩ thaka mũno, nyoni ciarĩ thaka mũno, ona mĩtĩ yarĩ mĩthaka mũno ya matunda Ngai ithe witũ wa matu-inĩ, na tũkĩhingũria maitho na tũkiuga ici nĩ nyama cia nyama citũ. Na rĩu ithe witũ wa matu-inĩ, atumia nĩ marutaga wĩra mũnene mũno ithe witũ wa matu-inĩ, thĩinĩ wa kanitha waku mũtheru, thĩinĩ wa matũũra, ona thĩinĩ wa bũrũri, ona thĩinĩ wa thĩ yothe ithe witũ wa matu-inĩ. Atumia tiga nĩo tũtingĩciaranaga Ngai ithe witũ wa matu-inĩ, nĩo moya jukumu ĩyo ya kũiga mwana mĩeri 9 Ngai, na mwana ũcio agacoka gũtuĩka mũndũ, na nĩkĩo tũihũrĩte thĩ yothe Ngai ithe witũ wa matu-inĩ nĩ ũndũ wa atumia aya. Atumia aya Ngai ithe witũ wa matu-inĩ nĩ marutaga wĩra mũnene mũno thĩinĩ wa mĩciĩ itũ ithe witũ wa matu-inĩ, nĩ tondũ ithuĩ tũrĩ athuri rĩrĩa twaumagara tũtimenyaga ũrĩa gũtindaga, ona tũgĩcoka manogete kana matanogete Ngai ithe witũ wa matu-inĩ, no tũrĩ metia gĩa kũrĩa, ona matũtwarĩre maĩ ma kwĩyoga Ngai ithe witũ wa matu-inĩ. Ti itherũ nĩ marutaga wĩra mũnene na tũtionaga. Jehova we tondũ nowe wonaga hitho-inĩ ithe witũ wa matu-inĩ, coka kũmaririkana rũcinĩ rwa ũmũthĩ mũtumia wothe wĩ ikaro gĩkĩ, ona mũtumia wothe wĩ thĩ yothe ithe witũ wa matu-inĩ, tondũ wĩra ũrĩa marutaga tũtingĩhota baba witũ mwega. Tarora ithuĩ athuri nĩ tũtigaga twamahe ciana Ngai na tũkamatiganĩria, na makoya wĩra ũcio wa kũrera ciana na magathomithia, makĩrĩhaga manyũmba, makĩhũraga mabiacara mao, na ciana icio Mwathani witũ ikaga kũgimara, na ikaga gũtuĩka andũ agima na andũ mena maũndũ manene ithe witũ wa matu-inĩ. Na ithuĩ arũme Ngai ithe witũ wa matu-inĩ, o rĩrĩa twatiganĩria ciana icio tũticokaga gũcokia maitho maitũ na thutha ithe witũ wa matu-inĩ, twanjagia mũtũrĩre ũngĩ Ngai ithe witũ wa matu-inĩ na tũkariganĩrwo nĩo. Mwathani witũ mwega, coka kũmaririkana rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Tarora ũrĩa tũmakũmanagia, tarora ũrĩa tũmahũraga, tarora ikuũ nyingĩ ũrĩa cironeka cia atumia nyinyi ona akũrũ Ngai ithe witũ wa matu-inĩ. Ithuĩ arũme tũkĩmoraga Ngai ithe witũ wa matu-inĩ. Tũhe ũũgĩ Ngai, tũmenye gĩkĩ nĩ kĩheo kĩa goro watũheire Mwathani witũ mwega, tũmamenyagĩrĩre na tũkamagitĩra maũndũ-inĩ mao mothe Mwathani witũ mwega. Jehova ũtũhe ũũgĩ, na makĩria wa hara icio cia mũciĩ, icio irakuhĩrĩria ciana gũtuĩka ciana citarĩ na aciari Mwathani witũ mwega. Twamaneana mbere ya moko-inĩ maku Ngai. Arĩa marorete gũteithĩka thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Ngai, nĩ twamaiga mbere ya moko-inĩ maku Mwathani witũ mwega. Arĩa matarĩ na ciana na nĩmerĩgĩrĩire kũgĩa na ciana, nĩ twamaneana mbere ya moko-inĩ maku Ngai. Arĩa matarĩ na athuri na matirĩ na athuri Ngai ithe witũ wa matu-inĩ na maikaro gĩkĩ, twamaneana mbere ya moko-inĩ maku Ngai. Airĩtu anyinyi arĩa me thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Ngai, na nĩ marenda mĩciĩ Jehova, mũciĩ tiga wakirwo nĩ Jehova akimarutaga wĩra wa tũhũ, nĩ twamaneana mbere ya moko-inĩ maku Ngai. Ũmahe athuri arĩa mamagĩrĩire, na nĩgetha mawĩra marĩa me mbere yao Ngai makũgocithia rĩĩtwa rĩaku Ngai, magwaka mĩciĩ itũ Ngai, magwaka matũũra maitũ Mwathani witũ mwega, ona magwaka bũrũri matuĩke ma kũgacĩrĩka. Naguo ũru wothe ũbangĩirwo atumia Ngai, ndaũkũmithia rũcinĩ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, atĩ atumia aya nĩ atumia arathime Ngai, na mĩciĩ yao nĩ ĩkũgacĩra Ngai, athuri ao nĩ mekũgacĩra Mwathani witũ mwega, ciana ciao nĩ cikũgacĩra,
na wale matari na mawira Jehova twamaneana mbere ya moko-inĩ maku umahe mawira maria makonainie na maria mangĩgocithia rĩtwa rĩaku na weka ũguo ngumo na ũgooci nĩ ciaku na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mwathani witũ nĩkĩo twahoya amen. Mwathani arogocwo aria twikarite thi no turugame ndoro cio muriganĩtie mwĩre ona rĩara no tũrĩgoca ndũkĩmwarĩrie ndũtige kũndora mwĩre ona rĩara no tũrĩgoca ndũkanjethe harĩ ũrondigĩte iraĩ mwathani nĩanjĩrĩirie arangwĩra thabarĩ irathimo o mũthenya kĩrathimo kĩerũ o mũthenya kĩrathimo kĩerũ ndũkanjethe harĩ ũrondigĩte iraĩ mwathani nĩanjĩrĩirie na niĩ arangwĩra thabarĩ irathimo o mũthenya kĩrathimo kĩerũ o mũthenya kĩrathimo kĩerũ kĩrathimo kĩrathimo kĩa ũmũthĩ ndama irathimo kwa mũthenya tondũ Ngai ndatũũragia andũ hamwe o mũthenya na maũndũ merũ o mũthenya na maũndũ tuge kĩrathimo kĩrathimo kĩa ũmũthĩ ndama irathimo kwa mũthenya tondũ Ngai ndatũũragia andũ hamwe o mũthenya kĩrathimo kĩerũ o mũthenya kĩrathimo kĩerũ nĩ kwarĩ na mũthamaki ũrĩa wathamakaga Babuloni atĩ nĩwe watwarire Isiraeli kwa ngoma matũũre mekombo ĩni na inyuĩ ũmanagĩrĩria irũrenda-inĩ ũkĩendanaga irĩ werũ-inĩ ũngĩkagĩa mũndũ kamwamũrania atĩ mũkagĩa na ũrĩ mũtika ĩni na inyuĩ ũmanagĩrĩria irũrenda-inĩ ĩni endanaga irĩ werũ-inĩ ũngĩkagĩa mũndũ kamwamũrania ĩni mũkagĩa na ũrĩ mũtika ti-itherũ twĩna mũrata Israeli
Don't say again.
Bwana asifiwe. Neguria atumia othe marugame. Mundu wothe wetagwo mutumia arugame. Muthenya uyu ni wa atumia. Atumia othe marugame. Mundu wothe wetagwo mutumia arugame. Mutumia wothe arugame. Nigetha tuhurirwo ruhini arume aria maikarite thi. Tuhurirai ruhi rwega. Atumia ni tuike ici tuke inya na ni tuguciuga. Kei ya mbere, ya keri, ya gatatu, ya kana, kuhuruka. Riu nguga atumia muikare thi, no mothers aria mena karatathi ka rwimbo nio mekumira haha mbere nigetha tugoce Ngai na rwimbo. Mia mogene mocie akaga na kioria kerimo ni gutharia tharagia na moko make mwene rutaga riku Ngai ni gucoka na ithuĩ nĩ tũgũthiĩ kuga ũrĩa tuonjorithagia taranda Ngai nĩ gucoka na ithuĩ nĩ tũgũthiĩ tukuga mutumia othe mwamure oke nigetha tuge muoroto wa atumia nigetha tuge muoroto tucoke tuine rwimbo ru
Muoroto witũ wĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Filipi 4:13 na nĩ tũkwanjĩrĩria. Ka maũndũ mothe nĩ ũndũ wake we ũrĩa ũheaga hinya. Mwaka ũyũ nĩ mũnene, mweri ũyũ nĩ wa mwanya, mũthenya ũyũ nĩ twĩrute gũtungata Mwathani hĩndĩ ĩrĩa twĩna muoyo, mbĩrĩra-inĩ gũtirĩ wĩra. Ruta wĩra na kĩyo ũgocithie Mwathani, tondũ twakinya mbĩrĩra-inĩ gũtirĩ wĩra wĩkuo, gũtirĩ na rĩciria, gũtirĩ ũmenyi kana ũũgĩ. Tathiĩ he thigiriri weke kĩgũta gĩkĩ, wone nĩ kanyamũ kanini, na nĩkeigagĩra mũthithũ karĩ o muoyo, mbĩrĩra-inĩ gũtirĩ wĩra. Ruta wĩra na kĩyo ũgocithie Mwathani, tondũ twakinya mbĩrĩra-inĩ gũtirĩ wĩra wĩkuo, gũtirĩ na rĩciria, gũtirĩ ũmenyi kana ũũgĩ. Kĩyo kĩngiuma nakũ, rĩciria ngiuma nakũ, ũmenyi na ũũgĩ nakũ? Jesũ nĩaheanaga hĩndĩ ĩrĩa twĩna muoyo, mbĩrĩra-inĩ gũtirĩ wĩra. Ruta wĩra na kĩyo ũgocithie Mwathani, twakinya mbĩrĩra-inĩ gũtirĩ wĩra wĩkuo, gũtirĩ na ũũgĩ, gũtirĩ ũmenyi kana ũũgĩ. Hoya Mwathani ũmũthĩ nĩgetha kũguũrĩrie, kana wĩna kĩyo wĩra-inĩ, kana wĩna rĩciria, ũmenyi kana ũũgĩ, mbĩrĩra-inĩ gũtirĩ wĩra. Ruta wĩra na kĩyo ũgocithie Mwathani, tondũ twakinya mbĩrĩra-inĩ gũtirĩ wĩra wĩkuo, gũtirĩ na rĩciria, gũtirĩ ũmenyi kana ũũgĩ. Jesũ nĩaheanaga kĩyo wĩra-inĩ wake, Jesũ aheanaga meciria, Jesũ aheanaga ũmenyi ona ũũgĩ, mbĩrĩra-inĩ gũtirĩ wĩra. Ruta wĩra na kĩyo ũgocithie Mwathani, tondũ twakinya mbĩrĩra-inĩ gũtirĩ wĩra wĩkuo, gũtirĩ na rĩciria, mbĩrĩra ũmenyi kana ũũgĩ. Jesũ acoka rĩngĩ, kĩrĩa wũigĩte ngoro nĩkĩo gĩgagũtongoria. Wĩyo wĩra-inĩ wa Ngai, meciria ona ũũgĩ, mbĩrĩra-inĩ gũtirĩ wĩra. Ruta wĩra na kĩyo ũgocithie Mwathani, tondũ twakinya mbĩrĩra-inĩ gũtirĩ wĩra wĩkuo, gũtirĩ na wĩciria, gũtirĩ ũmenyi kana ũũgĩ. Bwana Yesu asifiwe. Atumia ti kũmwamũra ũcio tũrekĩte practice, nĩkĩo mũratũona na maratathi. Rĩu mũtumia wothe tũtũtiganĩra haha mũrũgame, we sing a common song. All women. Inyuothe. Ndoka kiugo-inĩ kĩrĩa theru, arĩa mahotanĩirwo nĩ Ngai, aya matuĩka twa kũrũgama na kiugo kĩa mana kĩa ũthingu, aya matiũĩ gũtiganĩria, na njiaro ng'endo matitiganagĩria,
matiowe gotiganeria manjaro gendo matitiganage aya ha ha na ha oh aya matiowe gotoneta aya ha ha na ha aya matiowe gotoneta ke ebesha shara yes mother Asanteni sana, mkae chini. Muriega mĩaraho ya mũthĩ. Twĩna maũndũ ma Mothers Union. Marũa maimĩte kuma kũrĩa diocese gwĩtia redi witũ na araheana ũhoro wa maũndũ marĩa tũkoretwo twĩkĩte kuma January nginya August. Na nĩ amũgeithĩtie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani na akamũhoera thayũ mũingĩ na wega wake. Kuma January atumia nĩ matuĩkĩte a kũregister na ũingĩ mũno na ũndũ ũcio gakenia diocese. Na hau gakiuga ũrĩa ũtamũrĩtwo Mothers Union tũrakũhoya ũtuĩke wa gũtũjoin next year. Nĩ tũrakorwo na classes ũnyone na nĩ ngũkũregister. Naguo wa kerĩ Mothers Union rarĩ nĩ twarĩ nayo atumia nĩ macemanagia kĩambĩrĩria kĩa mwaka in March 8th na twacemanĩtie Cathedral na rarĩ ĩyo yakĩrĩ very successful. Nĩ tũkoragwo na mũciĩ wa Mother Mercy kũrĩa tũteithagia ciana iria itangĩjiweza na ciana iria itarĩ nginya aciari. Nĩ tũkoragwo na anniversary yao hĩndĩ ciothe o mwaka na nĩ tũmekagĩra harambĩ na diocese ithuothe nĩ twahotire kũraise ona we mbeca ciaku cihotwo nĩ twakĩmwĩtirie. Diocese nĩ twahotire kũraise 8.2 million cia gũteithia ciana icio. No tũkoretwo na nĩ twarĩ na nyamũ ĩhonderanagĩrĩra ũhoro wa walk na nĩ twathire na amwe anyu yarĩ ya the whole diocese na nĩ twathire Karura Forest na mĩrĩ itũ ĩgĩkĩagĩra mũno. Haya na ĩyo ĩngĩ nĩ ũhoro wa atongoria diocese nĩ marakoretwo magĩtũcerera o parish na nĩ mahotete gũthiĩ hakuhĩ o kũndũ guothe. Ta gũkũ gwitũ marokĩte hĩndĩ ĩno arĩa maramũrwo marageragio no othe makĩrĩ gũkũ. Then the other one nĩ maracokeria Ngai ngatho mũno nĩ irathi cirarĩkwo cia kũruga na andũ nĩ marathomire na mara graduate cihotwo tũratwanagĩrĩra. Na ĩno nĩ ya kũ-empower atumia nĩguo maikara me empowered na tũmaũndũ tũingĩ tũngĩhota kũmateithia. Na nĩ tũrarĩ na recruitment o toguo ndaiga yarĩ gũkũ nĩ ithuĩ twamahostete ya arĩa maramũrwo mwaka ũyũ. Nĩ tũkoretwo on 12 July this year nĩ twarĩ na seminar ya one day ya arĩa othe mamũrĩtwo kuma 2022 nginya 2024 and it was also a success. Rĩu kwĩna andũ maramũrwo, acio maramũrwo kwamũrwo kwao maramũrwo October mweri 2 na mweri 3. Macio nĩmo maũndũ marĩa mahotete gũkorwo menamo from January to December to August. Na ngagĩtĩkia atĩ December ĩngĩgakinya he maũndũ mangĩ magũkorwo mekĩtwo. Na mwandĩki wa marũa maya etagwo Miriam Njoroge na nĩwe diocesan chair ready. God bless you so much.
Rĩu nĩ ihinda rĩega twĩharĩrie nĩ ũndũ wa Thanksgiving na pira maũndũ marĩa twĩkaga. Rwĩmbo nĩ kwaya. Ingĩkwire ngoro tene tiga njĩtĩkĩrĩtie nĩngona wega wa Ngai bũrũri warĩa me muoyo. Niĩ nĩingĩkwire ngoro tene tiga njĩtĩkĩrĩtie nĩngona wega wa Ngai bũrũri warĩa me muoyo. ndagĩka ongorwo wĩna ngathoka tige gũte mahinda kindly. Ngoro yakwa ĩgakena nĩ kũmenya atĩ hena mwĩhoko kũiga mwĩhoko harĩwe gũtũmaga menye wega ũndũ mwega nĩũgwĩkĩka kaba ngoro ĩna mwĩhoko. Nayo ngoro yakwa ĩgakena nĩ kũmenya atĩ Mwathani Ngai mwene hinya wothe, ithuothe Mwathani gũtirĩ mũndũ ũtarathimĩte na njĩra ĩmwe kana ĩngĩ, na nĩkĩo Mwathani Ngai tũgĩaga na mweke wa gũka mahinda maingĩ nĩgetha Ngai tũke tũgũcokerie ngatho. Na tũngĩaga maũndũ manene mũno Mwathani ũtwĩkĩire, thengiũ nĩ gũtũhe muoyo, thengiũ nĩ gũtũhe ũgima wa mwĩrĩ, thengiũ nĩ kũreka tuone kiumia gĩa kerĩ kĩa mweri wa September na kuona mweri ũyũ na maũndũ maingĩ mũno Mwathani ũtuonetie. Na nĩkĩo Ngai andũ aya nĩmoka gũgũcokeria ngatho. Mũkĩra igongona rĩao rĩa ngatho Mwathani, nĩwe mawĩra ma andũ aya marĩa marutaga, nĩwe bamĩrĩ cia andũ aya Mwathani, ona nĩ ũmenyaga rĩrĩa mekumagara Ngai na rĩrĩa mekũhũndũka, ona cioneki menacio na iroto na matanya Ngai no ũramenya. Na nĩkĩo Mwathani nĩ ũndũ wa igongona rĩrĩ rĩa ngatho ndahoya ũthiĩ na mbere na kũrathima andũ aku. Ũrĩa ũmwe wao Mwathani ekaga harĩa arutaga gĩcunjĩ kĩa mbeca gĩa gũka gũgũcokeria ngatho. Ngai mũririkane na Ngai ũmũteithie nĩ ndakũhoya. Makiumagara kuma mũthenya wa rũciũ, Ngai ndamaumagaria na kĩrathimo gĩaku nĩgetha mone wega na marĩme gũkumia na indo mwao ciao Mwathani cirũme moko nĩgetha monage cia gũgũtungata ona cia gũtungata bamĩrĩ ciao na andũ arĩa angĩ. Ndamathĩrĩria kĩrathimo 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 thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Gĩcunjĩ gĩa 10 na pila. Gũkwanĩrĩra Jehova na gĩkeno, gũtungatĩre Jehova ndĩ mũkenu, ngũmenyete we Jehova wewe Ngai, nĩwe watũmbire na ithuothe tũrĩ aku. Gũkwanĩrĩra Jehova na gĩkeno, gũtungatĩre Jehova ndĩ mũkenu, ngũmenyete we Jehova wewe Ngai, nĩwe watũmbire na ithuothe tũrĩ aku. Mwega we mwega, mwega Baba, gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Mawĩko maku nĩ mairathimo nyingĩ, ciaku itũũra tene na tene. Thengiũ Ngai nĩ ũndũ wa tha ciaku Mwathani iria itũraga tene na tene. Andũ aya Mwathani Ngai nĩ moka mbere yaku rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ na moka na gĩcunjĩ gĩa 10 nĩgetha Mwathani Ngai magũthathaiye nakĩo. Arĩa angĩ Mwathani moka na pila, ona angĩ Mwathani matũma na paybill. Othe Mwathani Ngai nĩgetha moke ma acknowledge Mwathani we nĩwe mahete hinya, we nĩwe mokĩragia, we nĩwe matindagia, we nĩwe mararagia, we nĩwe maumagaragia wega Ngai no kamahũndũra wega. Mawĩra marĩa marutaga Mwathani we nĩwe mahete. Nĩkĩo Mwathani Ngai o ũrĩa gĩcunjĩ kĩu kĩigana
Ngai matuĩka ehokeku na 10 na matigia 90 Mwathani, nigetha Mwathani mathi na mbere na kuruta mawĩra mao na gũgũtungata. Akĩambararia andũ a Mwathani na kũrĩwe. Ndahoya Mwathani ũrathime biacara cia andũ aya, ũrathime mawĩra ma kwandĩkwo na ma kwĩyandĩka, ũrathime mĩgũnda, ũrathime ũhiũ, ũrathime Mwathani Ngai ũndũ wothe mekaga, na ona mĩbango menayo gũthiĩ na mbere. Ngai ũmĩrathime ta ũrĩa ugaga Mwathani na kiugo gĩaku, tũkwĩhokere mĩbango itũ, na nĩ ũrĩtũmaga mĩbango itũ ĩgacĩre. Mĩbango ya andũ aya Ngai ĩrogacĩra, cioneki cia andũ aya Ngai cirogacĩra, mbeca cia andũ a Mwathani cirongerereka, cirothegea na ciroingĩha mũno. Ũromakũmĩra maũndũ mothe moru marĩa marehagwo nĩ shaitani. Aya Mwathani kĩrĩa matigia marĩe na thayũ, magaikara na thayũ na gĩkeno, makaumagaraga wega na magacoka wega, magakomaga wega na magokĩra wega. Aya Mwathani nĩ twamairigĩra na twairigĩra indo ciao Mwathani, nĩgetha citikanehio nĩ ngoma ũrĩa mũũru. Makiumagara Mwathani kuma mũthenya wa rũciũ, ndahoya Mwathani ũmatũngie mũnyaka wa Jerusalem. Ndũkanareke Ngai maumagare, Ngai macoke matonete, tondũ ugaga Mwathani twamatha Ngai nĩ tũrĩonaga. Na kũrĩa megũthi kũringaringa mĩrango kiumia gĩkĩ, Ngai ndahoya mahingũrĩrwo, tondũ we wĩ Ngai. Marathime o kũmarathima katika jina la Mungu Baba na Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Ngai amũrathime mũno. Moyo wangu usilie tena, moyo wangu usibabaike, naye Mungu mkuu sana, naye Mungu uweza wa yote. Aliingia rohoni mwangu, kanipa kutulia, kaniambia mwanangu usilie aliyotenda. Aliingia rohoni mwangu, kanipa kutulia, kaniambia ewe mwanangu usilie aliyotenda. Ninajua shida zako mimi nitazitatua, bila Yesu mimi ni mtu bure, bila Yesu mimi ni mtu bure. Ndani ya Kristo ninaweka tumaini langu, sijui bila wewe Bwana wangu wewe. Ndani ya Kristo ninaweka tumaini langu, sijui bila wewe Bwana wangu wewe. Ungekuwa wapi Yahweh, wewe ni yote kwangu. Yahweh, wewe ni yote kwangu. Amen. Can you help me to appreciate the Lord this afternoon? Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mwema na kila wakati. Kigeithie jirani mwere, welcome to the house of the Lord. Ndahoya ndagĩka nini Charity, tondũ ndikwenda gũcoka haha rĩngĩ, tondũ gĩthomo gĩkĩ tũratongorio nĩ Mothers Union. Wa mbere nĩgetha ndĩmũgeithie na nĩndamũgeithia, wa kerĩ nĩgetha ndute wĩira na nĩndaruta wĩira hĩndĩ ĩyo tũkũinaga rwĩmbo moyo wangu, na wa gatatũ nĩgetha ndĩmwĩre nyina Ngai gũkũ na ciana kana nĩ ciake ciana citũ Mũngai hau, Wanjirũ hau, na Wangarĩ akĩrĩ o gũkũ, na mamu wawe hau, na nĩtũgũkena mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo hamwe nao. Nĩngwenda gũcokeria Ngai ngatho mũno nĩ ũndũ wa mweke ũyũ. Hĩndĩ ĩrĩa twathomaga Sunday kũrĩa thĩinĩ, na chairman witũ wa development akĩmwĩra nĩtũkwambia gũthondeka harĩa mbere, tũtionaga ta tũgũikara tũgũthomera nja, na nĩkĩo kũrĩ ingĩ nyuma surprise gũkora andũ nja. Rĩu arĩa maceragĩrwo nĩ twamuona, tũmũikaraga na kũrĩa thutha, especially ladies. Charity wĩna wĩra, atumia nĩo macererwo mũno rĩu, na nĩ kwĩna ũhotekeku ona Sunday tũgathomera haha, tondũ nĩtũgũkĩenda wĩra ũcio kĩrĩkĩrĩre wega na ũthiĩ wega for the glory and honor of God. Nĩngũcokeria church warden witũ ngatho we harĩa thutha, rũgama Mama Joan na timu yake nĩ ũndũ wa gũthondeka handũ haha, mateithĩrĩrio nĩ wa Steve. Na ithe to handũ hega twathomera, kai tũmũ appreciate na timu yake. Thengio mũno church warden. Nĩngũcokeria praise team na badi ngatho. Indo ici nĩtũrarutanĩtie ciothe,
tondu nyingi imwe ciakire haria mbere na ni harathondekwo na urakire wira munene muno ningi gucicokania na maroka ira na marathondeka uhoro ucio wothe na moko umuthi ndeithiai tuhurire praise team na bandi ruhi thengio muno na Ngai amarathime. Mweri uyu uroka twina maundu matatu makuhaniriirie muno. Kiumia kia mbere Jumatano ĩrĩa twĩtaga The Well kana ĩrĩa tũkaga ibada ya gĩthima tugakorwo nayo mweri ĩmwe mweri wa 10 na ũrĩa ũgoka gũtũhunjĩria na ine nĩ mũini ũrĩa wĩtagwo Grace Mwai ogo nĩ mũmũĩ ũrĩa wĩinaga no tũkinyithĩtie haha na nĩ twakwĩhokera rũciũ rwitũ tũkĩhoere ũhoro ũcio mũno na rwĩmbo rũu mwerũ ina ingĩakuire ngoro tene no rwa Grace Mwai na ingĩ nyingĩ. Ũndũ wa kerĩ Mũbishofu witũ nĩ agakorwo na ithuĩ Sunday ya mbere ya October. Sunday ya mbere ya October. Nigetha okia tũrathimire nyũmba ĩno to nĩ ndĩku na arathime itĩ iria twekĩrire kũrĩa igũrũ tondũ citirĩ ciahoerwo. Arathime kĩa gĩkĩ nĩwona Vickers Warden nĩ arathondeka na timu yake mena kamotho. Tũthiĩ Kama Garden bagathi matindĩkĩte mũno na athuri othe na anake. Twarĩkia ibada tũgũthiĩ ithuĩ tũkũrĩkĩria kĩrathimo na hau athuri othe na anake nigetha tũthiĩ tuone harĩa wĩra ũcio ũkinyĩte na tũcokerie Ngai ngatho. Agoka ahoere nginya garden ĩyo na ahoere kĩgongona na mũgeka ũrĩa tũgwĩkĩra tũtongoretio nĩ Mothers Union. Mawĩra mau mothe nĩmo Mũbishofu agoka kũruta. Koguo tũkĩhoera mũthenya ũcio na twĩharĩrie wega mũno. Mũthenya ũcio atumia mokaga na uniform ya Mothers Union, athuri magoka na kama na yuthi na acio angĩ othe nĩ makĩoĩ o ũrĩa mũndũ agĩrĩire. Na ũhoro ũcio nĩ mwega. Sunday wekarũmĩrĩra nĩ ya mweri 12. Na kana nĩ ũrĩa arata Sunday youth maugaga ni siku ya mabeshte o ũrĩa ũkwenda kuga nĩ mũthenya wake warata. Ndĩkĩrĩrie na kuga atĩrĩrĩ Charity ndagĩka ciakwa 10 cirorete gũthira. Nĩ ndagĩrĩire kũmũhunjĩria Sunday nigetha twĩke exposition kana expound ũhoro wa ibuku rĩa thimo. Tondũ mweri ũyũ tũraria ũhoro wa ũgĩ na kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa Jakubu kiugaga mũndũ ũtarĩ na ũgĩ nĩ ahoe kĩ ũgĩ. Na mũno mũrango wa 30 tondũ atumia nĩ moĩ mũno mũrango wa 31 ũrĩa ugaga mũtumia ngatha. Mũrango wa 30 ũhoro ũcio wandĩkirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Aga. Na mũndũ ũgwĩtwo Aga rĩtwa rĩu rĩataũrwo na Kĩhibirania nĩ kuga mũndũ wa gũcokanĩrĩria. A collector, a gatherer, nĩ mũndũ wa gũcokanĩrĩria. Tondũ arĩ mũndũ mũgĩ na nĩ acokereirie thimo. Aga. Tarĩu ngĩenda kũmakia andũ makanitha ũthiũ mere thimo 30 yandĩkirwo nũ Aga. Ndũmekuona ũĩ Bible study mũno. No matiramenya nĩ mũtungatĩri weka atĩa wa kwĩra. Ũthiũ tice andũ akwĩra matanoka kanitha thimo 30 yandĩkirwo nĩ mũndũ wĩtagwo atĩa Aga. Egũtigĩra mũno mũndũ ũcio no nĩ ũrĩa ũiyũrĩtio na roho. No message nĩ rĩrĩ. Kiumia kĩa mbere tũrathomaga Aga kana Proverbs ũhoro wa Aga mũrango wa 7 hau. Na kĩraragia maũndũ merĩ. Ũndũ wa mbere Ngai ũndeithie ndigane na maheni. Na ũndũ wa kerĩ Ngai ũhe cia kũigana. Ndikagenjie na ndikone nyingĩ ndiganĩrwo nĩkĩ nĩwe. Mũngai aranjĩrire atĩrĩrĩ ira. Tondũ harĩa tũrarĩ nĩ nyendaga airĩtu maikare na nyina na ningĩ ikare na kĩmwana gĩkĩ tũgĩe na man to man talk. Tũrathiĩ tũrona rũĩ. Aranjĩra atĩrĩrĩ na nĩ ngwĩraga andũ a Gĩthũngũ. Maĩ maya nĩ moru. Ndamwĩra aca maĩ maya nĩ matheru. Hii maji ni chafu. Nikamwambia hii maji ni safi. Tondũ niĩ ndĩrakĩona nĩ maĩ na nĩ matheru. Aranjĩra rĩa gatatũ hii maji ni chafu. Na ndĩramwĩra hii maji ni anjũrire atĩrĩ kwa nini wewe unadanganya na wewe ni pastor?
Kwa nini unadanganya na wewe ni nani? Ni pastor. Na ndĩrainũka ngĩciragia ũhoro wa maheni. Nĩ andũ aigana wanahenia? Nĩ andũ aigana manabutwo wĩra nĩ ũndũ wa maheni maku? Nĩ andũ aigana manathũkia mĩciĩ yao nĩ ũndũ wa maheni maku? Nĩ andũ aigana manathĩnĩka na makanyarirĩka nĩ ũndũ wa maheni maku? Mũndũ ũyũ akĩra Ngai, ndeithia ndigage gwĩka atĩa? Kũhenania. Ũndũ wa kerĩ, ndeithia ndigage njiganĩre ũrĩa Ngai ũndeithĩtie na ũnjigĩte. Can you listen to this? Life is not about competition. Mũtũrĩre ũtũtiũkĩte gũcindana. Ũrĩa ũrathiĩ mbere nĩ eka atĩa? Ũrĩa waheo ngari nĩ aheo. Ũrĩa weka ũhiki nĩ eke ũhiki. Ũrĩa wathiĩ rũraya nĩ athiĩ kĩ? Rũraya. Tũtiũkĩte mũtũrĩre-inĩ ũyũ gũcindana. Na njĩraga hunjia yakwa atĩrĩrĩ, gũtirĩ hĩndĩ ũkaga andũ me mbere yaku na andũ me harĩa ũrĩ na andũ me thutha. Na nĩkĩo ũrona mwĩna stress, nĩkĩo ũrona andũ mena depression, nĩkĩo ũrona andũ makĩnyua, tondũ he maũndũ ũrarora mũndũ ta kũhĩtũkire. Mũtũrĩre ti macindano. Ĩra Ngai akũhe cia gwĩka atĩa? Mũrango ũcio thĩ nĩgetha ndeithĩrĩrie Lois nĩgetha ahunjĩrie ahũthĩre thimũ ya Mothers Union. Ũmũthĩ rĩu arauga ũhoro wa maũndũ mana mataiganagĩra. Kaburi gatiganagĩra. Mũtumia ũtarĩ mwana ndaiganagĩra. Mwaki ndũiganagia. Na thĩ ndĩiganagia maĩ. Na mau nĩ maũndũ ũtangĩmenya gũtarĩria mũndũ wa Ngai. Nĩ harĩa mũndũ ugaga makauthiaga atĩa. Na hakinya hau mũndũ wa Ngai no ũhoire Ngai akũhe ũũgĩ wa gũikara. Praise be to God. Tera jirani heo ũũgĩ. Mũndũ mũũgĩ ndethũkangagia. Mũndũ mũũgĩ ndahũrithanagia. Mũndũ mũũgĩ ndeitangaga. Mũndũ mũũgĩ ndanyua macohi. Mũndũ mũũgĩ ndathũkagia mwĩrĩ wake. Mũndũ mũũgĩ ndathiaga kwa rogi na aganga. Ndia kũmũhunjĩria. Thank you Charity. Kwaya tũhei rwĩmbo rwa kiugo. Kwaya mũtiũkĩre tũine rwĩmbo. Mũtiũkĩre tũine.
Notices. Praise God Church. Mwathani agocwo kanitha. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Hama rĩtwa nĩ Ani Njambi. Rũcinĩ rwega nĩ honokete. Kristo wa Ngai nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa. Handũ-inĩ ha secretary witũ Peter wa Ngai, nĩ ngũmũthomera notices cia mũthenya wa ũmũthĩ. Na itaneka ũguo nĩ ngwenda kũmũnyita ũgeni thĩinĩ wa service ĩno. Ĩratongorio nĩ manyina. Mũigue mwĩ harĩa hagĩrĩire na Ngai amũrathime mũkĩigua gĩthomo. Na nĩ ngwenda kuoya kanya gaka nyite mũgeni wothe ũtũcereire mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ kahinda gaku ũrũgame nĩgetha tũkũnyite ũgeni. Tũtirĩ na ageni mũthenya wa ũmũthĩ? Okay, sorry. Hena mũthuri wĩ harĩa. Mũrĩaga inyuothe? Gĩtagwo Ndicũ wa Njoka Bini. Kana wa Gathira. Nĩ ũtamwĩ? Nĩ ũtamwĩ ha? Gĩtagwo Ndicũ wa Njoka Bini. Nĩ mũmũĩ? Ndamũgeithia na thayũ wa Ngai. Thank you mũno. Kwaya itũ, reke tũnyite mũgeni witũ ũgeni. Steve mũgeni ũcio nĩ ũkũmũtwara haha vestry nĩgetha tũmenyane makĩria. Nĩ ngwenda kuoya ona kanya gaka o rĩngĩ kũnyita ona arĩa maratwĩrorera online, mũigue mũtũthikĩrĩrie na no mũmake a comment harĩa mũngĩenda tũrekebishe, harĩa tũweka wega, just give us a part at the back. Ũũ nĩguo mwatugire Ngai na indo cianyu mũthenya wa Sunday. Tũkwambĩrĩria na mũhothi wa kwĩyendera. English service yarĩ 13,000 na ciringi 200. Kikuyu service yarĩ 21,000 na ciringi 935. Pay bill nĩ kũrĩ mahothire na pay bill itũ 11,230. Ciothe ciaturanĩrwo igoka 46,000 ciringi 365. Tithe English service 5,000 ciringi 750. Kikuyu service 13,000 ciringi 950. Pay bill nĩ kũrĩ makirie tithe na pay bill 42,000 ciringi 350. Ciothe ciaturanĩrwo igoka 62,000 na ciringi 5. Pila nĩ kũrĩ mũndũ wacokirie pila
ciringi 1,000, Sunday school 7,000 ciringi 110. Hash my church 84,000 na ciringi 300. Na nĩ nguoya kanya gaka handũ ha mũtungatĩri na athuri a kanitha arĩa mararĩ ho Has my church wiki ĩyo ĩrathirire. Ngai wa muoyo amũrathime na mwĩke wega, na tũthiĩ na mbere na kũhoera arĩa megũkorwo wiki ĩno na tũma support tondũ nĩ wĩra wa Ngai tũraruta. Mbeca icio ciothe ciaturanĩrwo cigoka 242 na ciringi 565. In English, 242,565. Ici nĩcio notices citũ. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo wa Mothers Union Sunday, na ngoya kanya gaka ndĩnyihĩtie mũno mũtũ support tondũ itanya ritũ nĩ gwĩkĩra mũgeka harĩa kĩgongona-inĩ, na mũgĩka ũguo Ngai wa muoyo amũrathime tondũ tũrenda gũthakaria kĩgongona kĩa Ngai. Tithing Sunday ĩkoragwo kuo every second Sunday of the month, na no tithe any other Sunday kũringana na ũrĩa Ngai angĩkorwo akũrathimĩte. Heart of Mercy ĩkoragwo kuo every third Sunday of the month, na ĩgakorwo kuo mweri 21 mweri ũyũ, na tũgatongorio nĩ itũũra rĩa Jerusalem. O mũthenya ũcio nĩ tũgakorwo na macinani kwao kũrĩa Jerusalem, na tũgakorwo mũciĩ wa Mr. John Kiania kũrĩa itũũra rĩa Gĩtamaiyũ, na handũ-inĩ ha chair lady wa itũũra rĩa Jerusalem. Nĩ ndoya kanya gaka kũmũ-invite thĩinĩ wa macinani, ĩgakorwo kũu Jerusalem. Mũgoka tũine, tũigue mawĩra na tũigue kiugo kĩa Ngai, na mũgĩka ũguo Ngai wa muoyo athiĩ na mbere na kũmũrathima. O mũthenya ũcio wa Sunday tũgatongorio nĩ itũũra rĩa Jerusalem, English service na Kikuyu service, na chair lady wa Jerusalem nĩ egũtwĩra nĩ meharĩirie wega na nĩ njũĩ nĩ magatũtwarithia wega. Well gathering ĩkoragwo kuo every first Wednesday of the month. O toguo twatangathĩrwo nĩ mũtungatĩri, tũgakorwo na Grace Mwai, na no ndute wĩira the last well yarĩ njega mũno, koguo angĩkorwo ndũrĩ wagĩa na kanya ga gũka the well, no go invite ũka make sure nĩ woka tondũ nĩ gũkorwo na irathimo nyingĩ mũno. Hour of Power ĩkoragwo kuo every Friday rũcinĩ. Kanitha nĩ kũhingũragwo as early as 6:30. Ũgoka gũkũ kanitha-inĩ tũkahoya na tũkeitũrũra he Mwathani, na nĩ ekaga maũndũ manene tondũ ihoya nĩyo njĩra njega ya gũkinyĩrĩra Mwathani. Men Connect ĩkoragwo kuo every first Thursday of the month. Ĩkoragwo gũkũ kanitha-inĩ thaa 11:30 cia hwaĩ-inĩ. Departmental meetings cikoragwo kuo every first Sunday of the month twarĩkia gĩthomo gĩa Gĩkũyũ, na cell group meetings cikoragwo kuo every second Sunday of the month twarĩkia service ya Gĩkũyũ, na koguo matũũra mothe nĩ tũkũ-advise harĩa tũgũikara nĩgetha twaranĩrie matũũra-inĩ. Youth gathering ĩkoragwo kuo every last Friday of the month gũkũ kanitha-inĩ. Notice ĩno nĩ andũ a Ngariri cell group. Fellowship yanyu ĩ on Thursday kwa Wachirũ harĩa Gĩtei thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. Ngai wa muoyo amũrathime na mũtũnyitĩrĩre hĩndĩ ya harambĩ yakinya, na Ngai wa muoyo amũrathime na mwĩke wega na mũgĩe na kiumia kĩihũrĩtwo nĩ irathimo cia Ngai. God bless you so much. Thank you so much, Ann. Na gĩtĩo kĩa mũtungatĩri nĩ tũkwenda kwĩhoya. Nĩ tũkuona nĩ tũrona maũthiũ maingĩ mũno mageni. Kũngĩkinya ndũrĩ wamũkĩrwo kĩgongona-inĩ wĩ mũgeni, na ndũrĩ wamũkĩrwo nĩ mũtungatĩri kĩgongona-inĩ, wĩtĩkĩre ũtige na thutha wa service, na nĩgetha ũhote kuonana na mũtungatĩri, na nĩgetha ũkamũkĩrwo kanitha-inĩ officially. Na kwa wale ambao wasikii Kiswahili tunasema mkubali mbaki nyuma. Kama wewe ni mgeni kwa hili kanisa letu la Kio River, ukubali ubaki nyuma ndio tuweze kukukaribisha Kio River, na Mungu awabariki. Nĩ ũndũ wa kũigua kiugo nĩ nguga ithuothe tũrũgame
tuheo rwĩmbo nĩ kwaya. Gĩaku Ngai nĩkĩo gĩtũraga tene na tene. Na nĩtũgũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa tha ciaku na ũtugi waku, nĩ ũndũ nĩwe ũtwĩtire, no twĩtire wĩna gĩtũmi gĩaku Baba wa matu-inĩ, na ndũkareke tume gũkũ moko matheri, ĩndĩ tume tũgunĩkĩte na kiugo gĩaku gĩtũrathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mwathani witũ, amen. Rekei tũikare thĩ. Mwathani agocwo. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Nĩngũkenera Ngai nĩ ũndũ wa tha ciake na ũtugi wake, kuona atĩ Ngai nĩ amuohorire na muoka kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, nĩgetha mũke tũgoce Ngai na tũmũcokerie ngatho. Ndĩ mwega, ngoro yakwa nĩ njega na ĩna kĩrĩgĩro kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Ngeneire Ngai nĩ ũndũ wa kũndua ũguo ndariĩ, ngamenya atĩ tiga nĩ tha ciake na ũtugi wake. Ũguo ndungata ya Ngai yoiga, kaburi gatiĩkĩte atĩa, gatihũnĩte na gatiganĩtie. Koguo we wĩ haha nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩa Ngai na nĩ ũndũ wa Ngai gũkwenda. Ngwenda kwaria ũhoro wa ndũgũ nĩrĩ thogora, atĩ ona ingĩaria maũndũ maingĩ mũno tondũ nĩ ngũkĩaria, ndũkariganĩrwo na ndũgetĩkĩre kuma kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai ũtoĩ atĩ ndũgũ nĩrĩ kĩ, nĩrĩ thogora. Na nĩ twathomerwo kiugo kĩa Ngai kĩrĩa twathomerwo thĩinĩ wa Isaia 40 na kuma kamũhari ga 5 gũthiĩ na mbere, na korwo wetĩkĩraga hĩndĩ ĩrĩa twaheo thimu, ũgetĩkagĩra tu to gũthoma tu harĩa thimu ĩyo ĩrĩ, ũgetĩkagĩra tu gũthiathia na hau igũrũ, na hau kwambĩrĩria ũkamenya thimu ĩyo ĩratwĩra atĩa na thimu ĩyo ĩratũteithia atĩa. Na nĩ ngwenda twambanĩrĩrie na thimu ĩyo. Na kiugo gĩkĩ kĩa Ngai rĩ, kĩaririo nĩ ndungata ya Ngai ũrĩa wetagwo mũnabii Isaya. Mũnabii Isaya rĩ, aragia ahũthĩrĩtwo nĩ Ngai, kuoguo rĩ aragia tarĩ mũndũ mararanĩria nake. Joyce ũka haha tondũ ndirenda andũ macũnge, tondũ nĩ tũracũnga nĩ ũndũ wa ũrugarĩ. Na aragĩrio, akarĩrio wega na akarĩrio o ũrĩa mũndũ aragĩria mũndũ. Mũndũ ũrĩa mwĩ ndũgũ. Rĩu haha tũraria ũhoro wa ndũgũ, na to gatũgũ kanini, nĩ ndũgũ ĩgũikara na nĩ ndũgũ ĩgũtũra, kuoguo nĩ ndũgũ ĩkũgĩa na makinya. Na nĩgetha gũkinyĩrĩre atĩrĩrĩ, nĩgetha kiugo kĩa Ngai harĩa kiugire atĩrĩrĩ, atĩ we nĩwe mũira wakwa. Ũngĩgakinyĩrĩra we kwĩra mũndũ nĩwe mũira waku, nĩ gathabarĩ na nĩ karũgendo mũkoragwo mũtwaranĩte. Vasi ya mbere ĩkĩmwĩra atĩrĩrĩ, ndũkamake. Ũnjĩtĩkie niĩ ngũĩ, ngakũmenya nginya na rĩtwa. Ũcio nĩ mũndũ ũrenda gwĩka atĩa? Nĩ mũndũ ũrenda gũkũmenya. Nayo vasi ya kerĩ akoiga atĩrĩ, rĩrĩa ũkũgetha maĩ-inĩ Joyce,
maria mena mũrindukanio maĩ mau matigakũraga na maĩ mau matigakũnina. Ũcio nĩ mũrata kana ti mũrata? Ambĩrĩria na njĩra ya kwamba gũkũiguithia nĩgetha acoke oke akũhe mathĩna make. Ta imagine mũrata ũrakwĩra atĩrĩrĩ, ona ũngĩkagerera mwaki-inĩ, mwaki-inĩ ũguo we ndũkahĩa na ndũkanunga kĩ, na ndũkanunga ndogo. Na hau ũkeyũria atĩrĩrĩ, kweri mũrata ũcio nĩ anjĩra ma ndikahĩa na nĩ mwaki-inĩ ndagera na ndigeka atĩa na ndikanunga ndogo? Akĩmwĩra ũguo, agĩthiĩ verse ya 3 akĩmwĩra atĩrĩrĩ, nĩ gũkorwo niĩ ndĩ Mwathani, ndĩ Ngai waku, nĩ ngũkũhonokia, nĩ ngũkũhe bũrũri wa Misiri, ona wa Ethiopia, ona wa Seba. Ta imagine mũrata ũcio arakwĩrĩra na agakwĩrĩra maũndũ marĩa gwĩka atĩa, maũndũ marĩa gũkũhe, agakwĩrĩra nginya bũrũri, na hihi ona bũrũri ũcio arakwĩrĩra ona we mwenyewe ndarĩ athiĩ. No nĩ mũrata, mũrata ũrenda mũikaranagie nake, mũrata ũrenda mũmenyane nake, mũrata ũrenda mũtwarane nake kĩ, mũtwarane nake gathabarĩ. Noguo nĩguo tũhenagio na tũgeka atĩa, na tũgetĩkĩra Joyce witũ, na tũkaiganĩra, na tũgekora nĩ twakinya na nĩ twaingĩra kĩ, nĩ twaingĩra itũũra rĩu tũrendwo tũthiĩ. Verse ya 4 akoiga atĩrĩrĩ, ningĩ nĩ ndĩrĩkũheaga, nĩ ngũhe ndũrĩrĩ nĩguo ngũre muoyo waku. Ta imagine ũguo nĩguo ithuĩ tũhenagio. Airĩtu arĩa mwĩ gũkũ twĩragwo nĩ ngũkũgũrĩra ndege, nĩ ngagũtwara kũna, nĩ ngagũkinyia hana. Kwĩrĩrwo kũu nĩkuo mũrata ũyũ eragĩra andũ aya, tondũ nĩ amenyaga gathabarĩ karĩa endaga gũtwarana na andũ arĩkũ, na andũ aya. Ũririkane tũraria ũhoro wa ndũgũ na tũkoiga ndũgũ nĩ ĩrĩ thogora. Ndũgetĩkĩre kuma gũkũ ũtanyitĩtie ndũgũ nĩ ĩrĩ kĩ, nĩ ĩrĩ thogora. Verse ya 5, na nĩyo thikũ ya 5, akĩmũririkania rĩngĩ, nĩ ngwendete na ũtige gwĩtigĩra tondũ ndĩ hamwe nawe. Rĩu nĩ ũingĩrire kana ndũingĩrire? Ndũgũ ĩyo rĩ, Joyce rĩ, wĩ hakuhĩ kũingĩra thĩinĩ wa ndũgũ ĩyo kana ndũrĩ hakuhĩ kũingĩra? Mũndũ ũyũ akwĩrĩire, akwĩrĩra maũndũ manene. Mũndũ ũyũ akuonithia nginya indo iria ũtarĩ nĩ ũgũcigĩa. Mũndũ ũyũ akuonithia nĩ ndĩrũrũgamaga nawe. Mũndũ ũyũ akuonithia ndũgetigĩre mũrindukanio wa maĩ. Mũndũ ũyũ akuonithia ona mwaki ndũgagũcina, nawe ũgekora rĩu no gũka njũkĩte. Ndũgũ ĩno nĩ ĩkĩte atĩa? Ndũgũ ũyũ nĩ ũkĩte, tondũ ĩyo nĩ thikũ ya 5 na nĩyo verse ya 5 okorwo nĩ ũratwarana na niĩ. Verse ya 6 akoiga atĩrĩrĩ, ngwĩtana rũgongo na mĩena yothe yumaga huho, nĩgetha amenyithie andũ othe ũhoro waku. Ũkĩiguĩte nĩ ũgwĩtanĩrwo rĩ, rĩu korwo nĩ ũthoni rĩu githĩ tũtingĩgĩikarĩte thĩ ũũ, rĩu ũyũ nĩ ũthoni. Ũgakĩonithio rĩu nĩ ngwĩtana na njĩtie andũ kuma ng'ongo na ng'ongo mamenye atĩ we nĩ wethurĩte. Nĩ ngwĩtana arata akwa arĩa mararĩ na nganja atĩ we mwĩ mũrata wakwa na nĩwe ndĩrenda, mamenye rĩu ndĩna kĩ, rĩu ndĩna mũndũ ũrĩa tugaga nĩ ngũtiga ingĩ ngũrũmagĩrĩre na ngũrũmagĩrĩre we wiki. Mũrata ũyũ rĩ, nĩ agũkuhĩrĩirie mũno hakuhĩ nake kana ndagũkuhĩrĩirie? Nĩ agũkuhĩrĩirie atĩ nĩ ngwĩtana. Nayo thikũ ya 7, andũ akwa niĩ ndamombire na nĩgetha maheage gĩtĩo niĩ. Kuoguo okorwo uma mũthuri, uma na ũndũ ũngĩ, mũndũ ũyũ agakũiguithia agakwĩra ndũkamakio nĩ ciana ciakwa Joyce, ndũkamakio nĩ anake akwa, ona ndũkamakio nĩ airĩtu akwa, ona ndũkamakio nĩ andũ mekuga atĩa, tondũ we nĩ wethurĩte na ngũthurĩte wĩ mũrata wakwa, na nĩ tũgũtwarana gathabarĩ. Agakwĩra andũ aya othe rĩ, nĩ niĩ mathĩkagĩra, andũ aya othe nĩ niĩ maiguaga, andũ aya othe mathiaga ndamera thiĩi, na ndamera macoke mageka atĩa, magacoka. Rĩu ũkĩhetwo wathani ta ũcio rĩ, ndũgũ ta ĩyo, nawe mũrata wakwa, mũrata wa Mwathani rĩ, no ũgĩtigithie ndũgũ ta ĩyo. Na thĩ thikũ ya 8 akiuga atĩrĩrĩ, andũ akwa marĩ na maitho na mationaga, andũ akwa marĩ na matũ na matiguaga, andũ akwa maũndũ marĩa mekaga
na nĩ ndĩmeraga na matiguaga. Koguo mũrata ũyũ arenda gũkuonithia atĩa tiga kũmakio nĩ andũ aya ona makũrora o makũrorete niĩ nĩ niĩ ngũthurĩte Joyce. Ndũgetigĩre, ndũkametigĩre. Ona aya tũciaranĩirwo nao ndũkametigĩre, ona aya tũrutithanagia nao wĩra ndũkametigĩre, ona aya tũthomaga nao kanitha ndũgeke atĩa ndũkametigĩre. Ĩyo nĩyo ndũgũ mũnabii Isaia aragĩrio nĩ Ngai ithenya rĩayo, nĩyo aragia ũhoro wayo akaiguithia ciana ici cia Isiraeli. Nĩnjũĩ nĩ mũgereire ruo, ona nĩnjũĩ nĩ mũtangĩkĩte mũno, ona nĩnjũĩ mwanarĩra mũno, ona nĩnjũĩ mũtirĩte wega mũtianarĩa wega, no niĩ ndũgũ yakwa ĩna thogora. Tondũ wa ũguo nĩngũrĩha thogora njĩte mabũrũri mothe na nĩgetha mamenye we nĩwe thurĩte. Tũkaingĩra rĩu thimu-inĩ thikũ ya 10, inyuĩ nĩ inyuĩ arĩa akwa. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Ona niĩ inyuĩ ndungata ciakwa iria thurĩte nĩgetha mũmenye na mũnjĩtĩkie na mũmenye atĩ niĩ nĩ niĩ mbere yakwa na gũtirĩ ũngĩ wombĩtwo, ona ningĩ thutha wakwa gũtirĩ ũngĩ ũgeka atĩa, gũtirĩ ũngĩ ũkombwo. Inyuĩ nĩ inyuĩ thurĩte. Rĩu amũkiria mwĩra thĩinĩ wa andũ othe we nĩwe njĩkĩtie atĩa, we nĩwe thurĩte. Na akĩmwĩra nĩwe athurĩte rĩ, amwĩra ũguo nĩkĩ? Bible ya Gĩthũngũ ĩkugaga atĩrĩrĩ, you are my witnesses. Nĩ kuga atĩa atĩ we hĩndĩ ĩrĩa ũracaria mũndũ na mũrata wa kũrũgama nawe, he gathabarĩ mwĩkĩte atĩa, he gathabarĩ mũtwaranĩte. Atĩ we hĩndĩ ĩrĩa ũgũcaria mũrata ũrĩa ũgũgũtetera, mũrata ũrĩa ũtetagĩra mũndũ hĩndĩ ya mathĩna. Nĩwe nĩ gũkĩrĩ mũrata ũngĩ ũtetagĩra hĩndĩ ya mathĩna. Nĩ kũĩ gwĩ mũrata ũrũgamaga nawe, nĩwe kwĩ mũrata ũngĩhũrĩra thimũ ũguo ona gwĩ thaa cigana ndacokaga na thutha. Ndũkariganĩrwo, tũraria ũhoro wa ndũgũ, tũkoiga ndũgũ nĩ ĩrĩ thogora. Akĩmera niĩ nĩ niĩ ndĩmũthurĩte na ndiamũthurire ũguo tũhũ. Na wambe ũnyite atĩrĩrĩ atĩ mbere ya kũmera nĩ amathurĩte rĩ, nĩ ndakuonia gathabarĩ karĩa amatwarĩte, gathabarĩ ga kũmaiguithia na gathabarĩ ũrĩa mũrata waku akũiguithagia ũkona haha rĩu ũrĩa ng'ania njiguithia rĩu haha ndingĩremwo nĩ kũmũteithia. Mũngombere ũrĩa oka angomba mbeca icio ona ngwĩhithĩire rĩu ũyũ ndingĩremwo nĩ kũmũnengera. Mũrata ũcio wakwa ũrĩa anjũka ona itoima nyume nyũmba ũmũthĩ thiĩ handũ nĩ ũndũ wa ũrĩa anjũka, reke nyume njĩke atĩa ndĩmũtware. Ata imagine atĩrĩrĩ, ũcio nĩ Ngai watarĩria gathabarĩ ka ndũgũ. Ndũgũ nĩ ĩrĩ thogora, ndũgũ ti ĩrĩa ũkaga ũkarũgĩrĩra twamenya na ũmũthĩ nĩ ũngombire ndwara njĩkĩra. Ndũgũ nĩ ĩrĩ thogora aratakwa arata Mwathani. Tori ũcio mũriganĩtie we nĩ ũrĩhaga thogora nĩ ũndũ wa ndũgũ. Tondũ nĩ kũrĩ andũ matendaga gwĩka atĩa, matendaga kũrĩha thogora wa ndũgũ. Endaga we hĩndĩ ciothe nowe ũrĩkagĩrwo, akũhũragĩra thimũ rĩrĩa ena bata, no rĩrĩa we ena maũndũ mega aikaraga ehithanĩtie ũguo ũiguage na nũĩ ng'ania nĩ arekire ona, na nũĩ ng'ania nĩ arekĩirwo ona, na nũĩ ng'ania nĩ arathimirwo na kĩna, na nũĩ ng'ania ciana ciake rĩu cikinyĩte hau. Kiugo kĩa Ngai gĩgacoka gĩkoiga atĩ ndungata ciakwa iria thurĩte nĩgetha mamenye na manjĩtĩkie. Ta imagine ndũgũ nĩ gũthura. Ndũngĩthiĩ ũguo na njĩra ũgĩe na arata othe ũtuĩke nao ndũgũ. Jesu Kristo arĩ na andũ arĩ nao ndũgũ na nĩ arutwo ake marĩ 12. Agĩcoka agĩũka akĩmanyihanyihagia agĩkorwo na 3. Agĩcoka ningĩ akĩnyihia biũ agĩkorwo na ũmwe ũrĩa wetagwo John. Ta wĩyũria atĩrĩrĩ, we ũkoragwo na arata mũthemba ũrĩkũ? Ũkwenda tũkuone wĩna arata 40 na nĩ arata mataragũteithia? Tondũ thĩinĩ wa arata acio othe rĩ, ona Jesu akĩgeire na mũrata ũmwe.
ino e murata omwe no cio wa bata ni uria wiraga hoithia riu ni gukua nguite ngoro agatiga make agakuhoithia. Ino e murata wa ma ni uria aria tweragwo ati mboco ya gwathe tugeka atia tukenyurana, ucio niwe murata wa bata. Ino e murata waku akwendaga hindi iria uri na hindi iria utari, ucio niwe murata wa bata. Ino e murata wa bata athiaga utuku na muthenya nigetha one ni wagacira. Ino e murata wa bata ni uria uriraga hindi iria urarira. Ino e murata wa bata ni uria urugamaga nawe hindi iria maundu magereire muno na hindi iria maundu matari ma bata muno. Yumenyaga ucio niwe murata waku. Turerwo ni mutungatiri ni tugoka na arata na ni wega ugiuka na arata acio ugakorwo ucungite uri arata hari tondu nduranyumanite nao thutha ri ni arata mangindeithia arata hari ingihurira thimu ri ta riu twi haha tuge atiriri nguhurira ng'ania thimu andumire 20 ni ukuona wahura ria keri te kuoya ta wiyuri atiriri murata ucio ri hindi ria muhuragira ino yo nangi moyaga akamba akaigua uria ukugite ria keri oya igatindikwo gwa koiga na hande hatire na ki na hande hatire na network tondu murata ucio ndariri ndigwika atia ndariri ndiguguteithia no murata wa ma ni uria wiyumiragia akoiga nie ona tondu wahurira thimu ani nie njikarite na ndiri no nguteithirie na ki na mahoya. Murata waku na wa bata ti murata wa gukwihitha hindi ria uramubatara. Ucunge arata aku tondu twiga ndugu niri thogora ndugu ta uguo ndugu ti iria utindaga ugitukiria haha ndi arata me ngari nene ndi arata makoragwo ruraya ndi arata mekaga maundu manene na no kumagweta magwetaga no ni haria tutakuragia na arata cio tinda ugitugwetera magwikagira atia na maguteithagia atia tondu ndugu niri thogora. Maundu mana ngwenda umenye uhoro wa ndugu ati ndugu niri gukiririria ndugu niri gukiririria ngamenya ni ndaguteithirie ria mbere na ndaguteithia ria keri na ndigukinya ria gatatu noge kana ngweherere tondu ndugu niri gukiririria na ndugu ikiragiriria maundu mothe ndugu ikiragiriria ndithiko nene ndugu ikiragiriria nginya mehia ukoiga ni wanjihirie no ni ngugukiririria tondu ndugu itu ndiambia haha ndugu itu ni nene na tugaga ni gathabari twikite atia ni gathabari tutirithanetie niguo muini wa rwimbo arainire. Koguo ndugu niri gukiraniriria. Undu wa keri ni ati ndugu ni hoyanagira. Ta imagine ni kuri andu mehingaga ni undu waku we. Ta imagine ni kuri andu umenyaga atiriri ng'ania onaga angiaga kundeithia na mbeca ndimuhurire thimu ndimwire ahoere nioyaga mahinda make na nioyaga mathaa make gwika atia kuhoera. Koguo ndugu na niyo ndugu yo turaria uhoro wayo iyo ithogoro ndugu ya ma ni hoyanagira. Ndugu iria ingi ya ma ni yumaga sacrifice ni wiyumaga ni undu wa murata waku ni wiyumaga ni undu wa partner yaku ukoiga atiriri ndiuma na kindu kingi nyumba tondu ni tukoragwo nduri no nie ni ngwiyuma guthie hana tondu to muhaka thie nigetha ndeithie mundu uria ubatarite. The sacrifice kwiyuma ukeyuma we mathaa maku ukeyuma we indo ciaku nigetha uteithie mundu ucio tari ni wiyumaga ukoiga atiriri nyuma thie kuu guguthekagwo nyuma thie kuu tuguthiaga ndia turie na tunyue nyuma thie ngakene na arata akwa no tondu ni ndaigua ng'ania thina urie naguo ni ndaigua ni ararwarirwo ni mwana me thibitari ni ndaigua mutumia ucio ni agite 300 ma ndawa kiria nguthia kuhuthira
ndĩraikara na arata akwa reke ndĩyume nĩgetha ndeithie mũthuri ũyũ, ndeithie mũtumia ũyũ, ndeithie mwana ũyũ, ndeithie mũndũ ũrĩa ũbatarĩte. Ndũgũ nĩ gwĩka atĩa? Nĩ kwĩyuma. Ũndũ ũrĩa ũngĩ wa bata mũno, ndũgũ nĩ kũrĩmĩra. Kũrĩa andũ magũkiragia magakwĩra na we mũrata wakwa mũno, agagũkiragia o muona na agakwĩra na ndirĩ ndariganĩrwo nĩwe, tondũ we wĩ mũrata wakwa. Ndirikanaga handũ wandutire, na andũ acio maririkanaga mũno harĩa wamarutire. Ndirikanaga handũ wanyitire guoko ũguo, na tiga nĩwe ndingĩateithĩkire. Ita imagine aririkanaga maũndũ macio mothe. Ndirikanaga hĩndĩ tũngĩararĩire na we niwe wandũmĩire kĩndũ. Ndirikanaga hĩndĩ mwana wakwa aingatĩtwo cukuru na we niwe waheire gĩa gwĩka atĩa? Gĩa gũthiĩ kwaria na mwarimũ. Andũ acio matarĩmagĩra ndũgũ maririkanaga mũno, na makũririkanagia mũno ikĩro nyingĩ mwana kĩrania akoiga atĩrĩrĩ, no nĩ mahinda magaga, no mahinda moneka no tũrĩka atĩa? No tũrĩonana. Ndũgũ nĩ kũrĩmĩra. Na rĩu nĩ twakĩgeire thimũ atĩ ona twaga kuonana nĩ ngũkũhũrĩra ngũria wĩkĩte atĩa, ũikarĩte atĩa. Ndũgũ ĩrĩa njega nĩ ĩrĩa ũrĩmagĩra ũkoiga ĩno itũ nĩ ngũrĩmĩra, tondũ ndaga kũrĩmĩra mũndũ ũyũ kũrĩa ndeithirie, mũndũ ũyũ kũrĩa anyitire guoko, niĩ nĩ ngwĩtĩkĩra gwĩka atĩa? Kũrĩmĩra ndũgũ ĩyo. Ndũgũ ĩyo twaiga nĩ ndũgũ ya gũkiranĩrĩria, nĩ ndũgũ ya kũhoyanĩra, nĩ ndũgũ ya kwĩyuma, na nĩ ndũgũ ya kũnamanĩrĩria. Kĩũria kĩrĩa wagĩrĩirwo nĩ kwĩyũria hĩndĩ ĩyo rĩu twerwo atĩ nĩ tũkũgĩa na ihinda ritũ, na nĩ tũkũgĩa na ihinda rĩa kũrehe arata aitũ. Nĩ wega ũkeyũria atĩrĩrĩ, ndũgũ ĩno yakwa na mũrata ũyũ wakwa rĩ, ĩkĩrĩ ndũgũ njega kweri? Nake akĩthiĩ na mbere akĩmaririkania akĩmera atĩrĩrĩ, atĩ mbere yakwa gũtiarĩ Ngai ũngĩ, no na rĩu gũtirĩ na Ngai ũngĩ. Thutha wa kũingĩria mũrata ũyũ box, thutha wa mũrata ũyũ gũkorwo rĩu nĩ akuhanĩrĩria nawe, ũgakĩambia kũmũhe mawatho ma kũmwĩra twĩragwo na ndikanakuone nakĩ na mũndũ ũngĩ. Na hau ũthiaga ndũgacoke gwĩka atĩa? Gũthiĩ. No mũndũ ũyũ nĩ mũtwaranĩte karũgendo kana mũtitwaranĩte, nĩgetha Ngai ere ciana icio cia Isiraeli mumenye gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga niĩ, Ngai ũrĩa wamũringia thĩna-inĩ, Ngai ũrĩa wamũnyita na guoko gwake, Ngai ũrĩa wamũruta moko-inĩ ma Firaũni kũrĩa mũrarĩa marenge, Ngai ũrĩa wamũruta kũrĩa mũraruta wĩra mũritũ. Ngai ũcio gũtirĩ Ngai ũngĩ na gũtikagĩa. Noguo nĩguo wagĩrĩirwo nĩ kũmenya atĩ gũtirĩ Ngai ũngĩ na gũtikagĩa. Ngai ũcio tũrehire gĩikaro gĩkĩ, Ngai ũcio tũrehire haho na tũburi tũtahũnĩte, Ngai ũcio uragia mbura, Ngai ũcio tũheaga ithuĩ na ciana citũ, Ngai ũcio tũheire ũgima wa mwĩrĩ. Gũtirĩ Ngai ũngĩ na gũtikagĩa. Akĩmaririkania mbere ĩyo gũtiarĩ ũngĩ, na thutha ũyũ gũtirĩ ũngĩ, na gũtikagĩa, na gũgũtũra gũtikagĩa. Na tugaga atĩrĩrĩ, irimũrĩ nĩcio ciugaga gũtirĩ Ngai, tondũ ithuĩ nĩ tũĩ Ngai. Atĩ ona twaga maũndũ manene gũkĩra kuona, kwaria, kũigua, gwĩtwara na magũrũ, kuona mũthenya ũngĩ, ũcio nĩ wĩira mũiganu wa kuga atĩ ithuĩ nĩ tũĩ kwĩ Ngai. Ndũgũ nĩ thogora, ndũgũ nĩ ihoyanagĩra, ndũgũ nĩ yumaga, ndũgũ nĩ sacrifice, ndũgũ nĩ kũrĩmĩrwo ĩrĩmagĩrwo. Thengio Mwathani nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku. Thengio nĩ gũtũririkania atĩ ndũgũ nĩ kũrĩmĩrwo ĩrĩmagĩrwo, na ũgatwĩra atĩ we nĩwe watũthurire, na watũthurire Ngai tondũ nĩ ũtwendete, na ndwatũthurire hena mahĩtia, na nĩkĩo tũrehete kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ngai gĩtũteithia kũmenyana nawe makĩria na kũgĩa ndũgũ nawe Ngai na gũgwĩtigagĩra, na nĩgetha Baba wa matu-inĩ tũngĩkoima thĩ ĩno no tũkona muoyo wa tene na tene. Arata aitũ Baba wa matu-inĩ ũgatũheaga arata ega na ehokeku Ngai, na nĩgetha Baba wa matu-inĩ rĩrĩa tũrĩcemanagia nao na tũgaikarania nao
tukiaria ngumo ya kiugo gĩaku na kũrĩa ũtũkinyĩtie Ngai tũgakena na tũgagũcokeria ngatho gĩtũrathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mwathani witũ amen. God bless you so much. Gotire na mũrata ta Jesu, gotire ona ũmwe ũngĩhonia mĩrimũ ya ngoro, gotire ona ũmwe. Jesu nĩoĩ mathĩna maitũ, arĩ tũtongoragia. Gotire na mũrata ta Jesu, gotire ona ũmwe. Rĩu nĩ hĩndĩ njega ya gũthagathaga mĩhuko itũ nĩgetha tũheane indo citũ tũkĩheo rwĩmbo na tũrũgame ithuothe. Rũcinĩ tũhande mbeũ cia wendani na mĩaraho na hwaĩ-inĩ narĩo. Jesũ nĩetereire rĩrĩa tũkagetha tũkamũrehere magetha maitũ. Twarehe mata, twarehe mata, tũgakena mũno tũmũrehere. Twarehe mata, twarehe mata, tũgakena mũno tũmũrehere. Tũhandaga hwaĩ-inĩ ona ciĩruru-inĩ, ona kũrĩ matu kana kwĩheha. Twarĩkia kũgetha na wĩra wathira Mwathani coka kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku na mũhothi ũyũ Mwathani wa kwĩyendera na makĩria ya mothe Mwathani ithuĩ nĩ tũkũũkĩte thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩaku Mwathani twerehe ta mũigongona rĩtheru Mwathani. Ithe witũ wa igũrũ nĩ ũtũrathimĩte na mbia cia mĩhuko na nĩci Mwathani tuoka nacio kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai na nĩgetha tũgũcokerie ngatho nĩ tondũ wa mawĩko maku manene marĩa Ngai ũtwĩkĩire.
igongona rĩrĩ mwathani rĩrotuĩka rĩa gwĩtĩkĩrĩka harĩ we mwathani, na nĩgetha Ngai rĩetĩkĩrĩka harĩ we tũkiumagara rĩngĩ Ngai wĩtĩkĩre gũtũrathimĩra mawĩra ma moko maitũ mwathani, kũrĩa tumagaraga maobici-inĩ, arĩa mathiaga kũrĩma Ngai, na arĩa mahũraga biacara itiganĩte iria ciĩ ũguni mwathani. Ngai nĩ twakũhoya wĩtĩkĩre gũtũrathima rĩngĩ mwathani, na nĩgetha tuone cia gwĩteithia na cia kũrehaga nyũmba-inĩ ĩno yaku mwathani. Gĩtĩkĩre mwathani igongona rĩrĩ rĩgũkinyĩre Ngai, twarĩtherithia mwathani na rĩtĩkĩrĩke harĩ we, na nĩ thĩinĩ wa mũrugo Jesu Kristo twahoya ona twacokia ngatho. Gatha Ngai anto aya inyuĩ thĩ na araika, niwe mwega nĩ agatho, ithe mũriũ ona roho. Amen. Rĩu nĩ ihinda rĩngĩ rĩega rĩakinya rĩa gwĩta chairlady nĩgetha tũtwarithie hau hangĩ. Mũrĩego rĩngĩ rĩu nĩ rĩakinya ihinda rĩngĩ rĩrĩa tũtũraga tũmũinagĩra, tũkamwandĩkĩra message, ona tũkanĩrĩra nginya kanitha-inĩ rĩa kũgemia kĩgongona. Na nĩ wega mũno Ngai agũteithie wĩrutĩre ũhande kĩndũ kĩgongona gĩkwaragĩrĩria. Rĩu ihinda rĩrĩ nĩ ngwĩta tũtekwaste time, angĩkorwo nĩ ũgwĩkĩtie mbeca paybill mbeca, nĩ ũgũka haha na uge ci mpesa ciĩkĩ, tondũ tũtinahota kũlist kwĩ andũ matũmire tũgĩthiĩ na mbere na service. Okorwo nĩ ũikirie mbeca nĩ ũgũka haha na uge nĩ ũheanire mtandao-inĩ mbeca cigana ũna. Atumia mũkĩharĩria ũrĩa twarĩkanĩire, na arĩa guest arĩa tũrakĩhete marũa akũma invite as guests mũkĩharĩrie. Ngatwĩte Joyce atũtwarithie kĩũndĩ kĩu kĩngĩ. Mwathani agocwo. Ũndũ ũyũ tũraũruta ndagĩka ta huti ũcio ũngĩ ũguo. Kĩande ũmuhutie kĩande tũro tũtume ndũgũ, tũtitia tũtume ndũgũ. Ũmene ndũgũ tũratuma. Na wĩ mũtumia wĩ hakuhĩ na aman tatuma ndũgũ njega nĩgetha ime kĩndũ mũhutahutie ũguo. Ndũhutahutie mũtungatĩri nĩgetha rĩrĩa kĩndũ mũhutahutie ũguo. Mwerũ ndũhutahutie ndĩbu arĩruta kĩndũ. Tũraruta ũndũ na ndagĩka 10 ĩro cio ũngĩ 10. Mwĩre mũthenya ũrĩa tũrerĩtwo nĩguo ũyũ na nĩ wakinya nĩgetha mũrehe. Ndenda mũndũ athagathage ngiuga ũguo, mũndũ aikie guoko mũhuko wega, na ndũkamire ta ũrĩa mũndũ afinyaga 50 ĩrĩa tũneaga nginya ikanga rĩkarema gũkũnjũra. Ũhihinye wega ũtambũrũkie wega. Tũrenda tũke tũkĩrehaga. Bwana asifiwe. Chairlady nĩwe twenda twambĩrĩrie nawe, na tondũ nĩ ũratwĩtĩte ũgatwĩra ũkai, na nĩ tũiguĩte kayũ gaku wanĩrĩire ma na komiti yaku yothe mũke mwĩ haha, mũkorwo mwĩ haha, mũke mũthagathagĩte indo cianyu. Komiti ya Mothers Union inyuothe rũgamai na igũrũ, rũgamai na igũrũ. Komiti ya Mothers Union, if you are committee member tũrũgame na igũrũ. Bwana asifiwe. Katũtaremenya tũrũgame na igũrũ. Committee member wothe ndiragwĩtia mbia thaa ici, aca nĩ kũrũgama. Rũgama. Chairlady, atumia aya ndenda mũke haha ũkai. Committee member ũkai haha. Mũtungatĩri ndĩra tũkũrutĩra wĩira wa kĩndũ kĩmwe. Ithuĩ nĩ ithuĩ namba 2 gũkorwo na andũ aingĩ piũ arĩa maramũrwo thĩinĩ wa Cathedral Archdiaconry. Na kĩrĩa atumia aya mekĩte nĩ macũthĩrĩirie mĩtugo ya atumia aya. Mũtumia mũtungatĩri ũka mbere please. Ũyũ nĩwe tũcũthĩrĩirie na kũrĩa arorete egema na ithuĩ tũhana hua. Nĩũrakĩigua? Rĩu kĩuguo we nĩwe tũcũthĩrĩirie wagwa tũre.
na tondu ni utuonetie mitugo miega ri candidate itu othe rugamai mutirugame candidate othe tondu ndamenya turi aingi nginya na maikarite kuria rugamai mundu othe candidate mutungatiri atumia ya othe acio rona marugamite nginya oku na hari angi maima githomo gia githungu ithuothe ni turathi kwamurwo kiguo no turathi tukinenehaga gikundi kia matha ni gikuingiha ndurionaga buraki ici urionaga mburu icio twi hamwe ni tondu our chair lady na matron witu ni mutuonetie maundu mega na nikio tumurumirira nikio ndenda riri ukai ndehera ibia ikarai thi chair lady uka haha nigetha warie uka utangathe kiria wina kio $10,000. Aida M-Pesa 16,500. Miriam Giridhato Girinya. Nancy Dano. Okay, Vivian 10. Nakewa Steve 20,000. And Masharia 6,000. And Masharia 6,000. Deda atumia acio kuri andu aria matumite mbeca ciao ndia tuthomerwo maritwa mao briefly haraka tuthomerwo mundu wothe utumite mundu wothe ati utumite na M-Pesa muke mugitwira kiria muikitie Karengethe Mrs. Karengethe ni akuneanite 5,000 makofi kweke mumenye wira uyu turaruta na nie ni ndakena muno matha ni tondu atumia na ithuĩ tũgemagia nyũmba na itambaya tukagemia nyũmba na mĩgeka tondu reke ngwĩre ũngĩthi kwa mũrata waku ũkore mũgeka mwega ũtinda ũkĩnegena ndũngũragĩra ndwĩkaga akagĩa ruo ngoro mũthuri nĩwanyita nĩkĩo tũrarekirwo tũthomere nja haha nona harĩa ũkinyĩte tarwo harĩa ũkinyĩte hau ũkinyĩte nĩ tondu ndũrĩ ũragemia kĩgongona twenda ũgemie twĩre Ann Mwai Penina Mwai 10,000. Haya acio angĩ othe atumia ukai tware raini haha kiria munegerete chair lady mwina kio ni kuneanitwo njugire mundu etamburukie mundu akiugaga na mundu kirikitie M-Pesa-ini uheherere nitukuga ukai na kiu wina kio umenya ni kiega ni tondu turithia kuririra kigongona-ini kiria gikirika iguru kirike nginya thi ukai tuneane mbia citu ukai inyuothe atumia mwamure utari mwamure we witagwo mami atumia raini ndiriragiria utonganie ndigire na indo muturire-ini nindaturaga hoyaga muno Ngai andeithie ndaheo ndikomaga oi ndikomaga ahane mihango ndaheo atumia nginya kwaya ndikomaga ahane mihango okay 10,000 wetagwo atia Mary Washira 10,000 5,000 Jane Magdalene 10 Gideji Gathondu 20 Paris 10 Sarah 5,000 from Sarah 5 from Consolata 12,000 from Mrs. Bagadhi Nancy 5 10 M-Pesa Aiketi M-Pesa na isi na idano Lucy 2 idano kuma mom 1,000 M-Pesa thank you Turidano kuma kuyawa mom 5,000 M-Pesa Lydia 2,000 na mutiraora rohe na nenyu muragemerio kigongona muririragira ku Mary Wanjiko 1,000 Mary Wanjiko Mbugwa 1,000
Na our chair lady 1000. 1000 again. Ameweka 1000 kwa simu. 1000. Giri. Giri dhano kuma kwa wa sister wa Goi. Wajiko wa soba aiga twekera wajiko wa soba. No igwa osia itithania na ke. Na muthuri wake 500. Wajoroge 2000. 5000 kuma kwa Mwarimo. Kuma kwa Gladys 1. 5000. Atumia ntwihurira iruhi. Ni ndingihurĩrwo ruhi tarĩ rwa mbura. 1 2 3 ruhi. Rege. Nĩguo mamu okĩte ihenya. Ukahaha. Esther. Esther aiga ciao. Arĩ ũngĩ othe mũtumia othe. Esther. Na tũtiragweta ukai. Atumia othe. Mũndũ othe mũtumia ni tondũ nacio mara invite ara tura invite mundu turahurire thimu tugakwira nama kigongona ni turenda kugemia ugatwira ni uroka don't come ndwakono warehe no ukunyona atumia othe atumia cengi othe ithuothe ukai mamunyone no mende mutumia na mana ni tuririragira kigongona ini ukai Dathaitha Ngai mĩaka mĩingĩ akĩwĩra ngĩrutana kĩyo njethiria atumia ciake matanokĩra nĩakarathima wĩra wa moko akĩndathima Dathaitha Ngai mĩaka mĩingĩ akĩhe wĩra ngĩrutana kĩyo na tondo waigĩte nĩakarathima Toraga, oyaga muno, Ngai anjigwe, ahe utonga, derirageria, utonga niye, negere naino, utorere ine, nenda toraga, oyaga muno, Ngai anjigwe, ahe utonga, heo, nikomaga, oi nikomaga, Bwana asifiwe. Tanitwike iguoko turingithio rimwe pa riu ni rwatumia twina PCC members okay kiama gia PCC okay Tutoire turiraga tutoire tuthaithaga mutumbi nikihana thina he tutoire twiriragiria goko PCC members mutungatiri witu atwira be aiguire ndekuigua gikuyu aiguire ciakera neana githungu-ini tondu neiguire ahutio ni githungu aneana 5000 tumuria roge thank you mutungatiri. On behalf of the PCC, Muriega, na niĩ ndĩ mwega kwĩna riũa no tukamucokeria ngatho tondu wa gukirĩrĩria nĩ hĩndĩ ya gusupport mother. Ngai amũrathime acio mokĩte gusupport mother. The PCC members me haha na nĩ marandũmĩte na nĩ tũhotete kũngania 50,000 na amwe aitũ no ageni na nĩ tũtuĩkĩte ageni na nĩ nĩoĩ ũguo kwa tugacokeria Ngai ngatho na tukamwĩra tukaĩra PCC members thank you mũno
Ngai witũ atuĩke wa kũmwĩka wega. Amen. Nĩ thengiũ mũno nĩ gũtuĩka ũguo. Mũngĩgĩũka atĩa mũcoke ũguo Ngai. Nemo maya mahoya, nemo maya mahoya, maria matũire mahoragĩrwo hitho-inĩ nĩ mũhimũku, Ngai nĩaririkanĩte andũ ake. Hallelujah. We have Kama. Kama rĩrĩa mũrimbuthũragwo na kũu no menya reke inde mwĩrĩ. Nĩwona mĩrango ũguo ĩkoragwo, thingo ũguo ikoragwo cirĩ inya. Waharũka na kamũrango kau tondũ nĩ ũrĩmbuthũrwo rĩngĩ kũu. Ũrĩũkaga kũrĩrĩra kĩgongo-inĩ kĩrĩkũ? Gĩkĩ. Come on members. Kama ũkai mũtũrehere kĩndũ. Kĩndũ we. Ũkai. Nĩgetha mũndũ aimbuthũrwo mũgeka-inĩ ũcio ndĩrĩonanagia maithori maku. Ũrĩnyuaga mothe magakinyĩra Mwathani. Ũkai. Hĩndĩ ĩrĩa kwĩ rũcinĩ ũtanathererũka ona kana hwaĩ-inĩ ndũmetanaigĩra, hĩndĩ ĩyo nĩguo njamwe koragwo inyitanĩte, kĩu nĩ kĩagetha kĩa 11 hour. Hĩndĩ ĩrĩa kwĩ rũcinĩ ũtanathererũka ona kana hwaĩ-inĩ Nĩ patron wa Kama, chairman witũ ndarĩ kuo, nĩ atũmire na akĩnjĩra nĩaraugĩte athuri marute kĩndũ na nĩ kũrĩ matanyonete. Enda athuri othe haha, ũnyonete na ũtanyonete, mũgeni na ũtarĩ mũgeni. Tondũ ndaigua Joyce auga atumia marora nyina Mũngai, nĩ tũrarora mũtungatĩri. Ũrĩa ũnyonete ũkĩangeithia, ũrĩa ũtanyonete andehere mbia. Nĩ ndĩrerirĩria kuona Jehova ũcio tũire niĩ andũĩrĩire mũthamaki mũnene, Ngai witũ haleluya itasikika mbinguni. Nĩ ndĩrerirĩria kuona Jehova ũcio tũire niĩ andũĩrĩire mũthamaki mũnene, Ngai witũ haleluya itasikika mbinguni. Athuri othe, mũcũriga wacenjirie njenda. Namba ya atumia, akaunti ya atumia. Namba ĩno mũrona twĩkĩrĩte haha ũũ hama-inĩ na thutha. Namba ĩno ĩ haha, o hama-inĩ hena namba. Please ndũkae gũikia kĩndũ gĩaku. Tũikie hau namba-inĩ ĩyo nĩ igũkinyĩra our treasurer. Karibu sana. Bagathianĩrĩra mbeca icio ciraikio nĩ akĩongo. Mbeca icio nĩ nyingĩ. Cigwete. Kũgweta iria nini. Kĩona itakũgweta nĩ nyingĩ. Mũthuri ũtigarĩte. Haya, tũtaikĩtie kĩndũ aikia. Kama nitwamuhe Kristoeti magĩikĩrĩria. Asanteni sana. Asante sana. Thank you. Haya, Kayo members. Kayo gwĩciria mothers nĩ mamũhea kĩndũ. Na ona mũgĩrehe no mũratwĩtia tondũ no ithuĩ aciari anyu. Na kĩgongona kĩrĩa nĩ ithuĩ tũrorereirwo mũno. Ũkai. Mũndũ wothe mũkayo ndũnakĩrũgama gwa athuri, ndũnakĩrũgama gwa atumia. Ndũke. Ũkai. Kayo yothe. Ndona mama tanarũgama gwa athuri na gwa atumia na mwenye asikiki Kikuyu. Tunaita wale wanakayo wote. Karibuni. Nĩndĩrerirĩria kuona Jehova ũcio tũire niĩ andũĩrĩire mũthamaki mũnene, Ngai witũ haleluya itasikika. Mũndũ wothe Kayo member thĩinĩ wa
ithuothe rugamai rugamai mutongoretio ni Anita rugamai ona reme mwena uyu rugamai mundu wothe mukayo kijana vijana wote tusimame sasa simama wewe ni mwanarika tusimame sisi wote wanarika tuigana uguo ma aya giothe mena andu mwena andu ndui no mutungatiri ngwita murehe andu acio haha tunyitithanie MC ndiguo kwina mundu wa hama andu ake ngi mekuo mutungatiri nyi ukunyitithania andu aya mundu wothe mukayo arugame tuntwarugama Ngai witu amurathime ni twamukira ngiri cianyu 5 twapigie makofi choir members nyitagerera mwathani wako niye ndigetoria tare nawe nyitagerera mwathani wako ige moko andu aya to migambo mari ona mbia ni mekite atia na no maruta gwa atumia yuthi etio maborwo mbeca manea na mtiakone andu aria ndona mena kiha muno mena kiha ndona ngoci oci na mite mukoro muoire tuothe mwaturere horirai andu acio roi matuhera 10,000 aya bas twina ageni aria turetete Sunday school patron wa Sunday school uka patron wa Sunday school maitia makwa ritho yakora na nginya December uka tu uka nyitagerera mwathani wako mbeca citå tå mä te ciarä witå andiä kana nä arahire gä thångå neria ciakå ire mbeca gä thångå kwä na ngiri 10 cia Sunday school ciho koguo itå nä anä two cekire må kå nengerwo nä ciarä skuru rohe mumenye mbeca icio ciumĩte mĩhuko yanyu ithe tinyu moya na mũthĩ nĩ mũrakĩona ciana icio citirĩ ya mandathi haya twĩna ageni tũretĩte ageni aingĩ biũ na tũgakwarĩria no kaiga nĩ ũgũtĩra Ngai nĩ ũgũthiĩra Ngai nĩ ũkũgemia kĩgongona nakĩo kĩgongona gĩkwaragĩrĩrie ũtume ndũgũ twerwo twambie gwĩka atĩa gũtuma ndũgũ ũtangĩtuma ndũgũ na kĩgongona gĩkĩ ona ngĩũkotindira okiuga mbuge tingĩkwarĩria tondũ ndũrĩ watuma ndũgũ nakĩo nĩma ageni aitũ othe ũkai Ngai tega matũ wĩigua ihoya rĩakwa mũndũ wothe ũrarĩirio akwa ũnjokerie thiaga ngĩng'ũng'ũaga ndĩcayaga ngũmanĩrwo anĩ maramari na nĩkorwo ndamatha gũtandũtũraĩ ngĩũmbũka ngaũrũkage werũ-inĩ kaba gũturũragĩra nĩ werũ-inĩ gĩthono-inĩ kĩgeni gĩtarĩ ayũrania ĩkaba gwĩturũragĩra nĩ werũ-inĩ gĩthono-inĩ kĩgeni gĩtarĩ ayũrania irĩ ngwenda mũrore andũ arĩa tondũ gwĩtwo ma ũgetĩkĩra na uchumi ũyũ wa ndikwanĩrĩra we tũrakanio kwanĩrĩra rorai andũ aya mũrore kanitha mũrore kĩgongona nĩ tondũ kĩgongona nĩ kĩrĩ mwaragĩrĩria na ithuĩ tũrĩ atumia nĩ twacokia ngatho gwĩtwo ũkaiga nĩ ũgũka kũrarĩ na heho nĩ kwambia riũa Ngai witũ akũrathime na kũrĩa umagaraga kana ũtindaga kũ Ngai witũ arathimage kũu umagaraga ona ũtarĩ ũraruta Ngai witũ akũrathimage ori mundu wothe utigitwo na hau wititwo uka ukikihitũkwo nĩ kĩrathimo atĩa gĩa kĩgongona na mũmenye wĩra ũrĩa tũraruta maya mangĩ magũkũnja mothe nĩ twĩkĩte nĩ tũgemetie tũkahanda nyeki kwĩna kamburo no kĩrĩa tũtigĩtie gũthondeka kĩgongona gitũ gĩthakare
Oguo tũraikaria ite ithaka, nake mũtungatĩri harĩa mbere agaikaria kĩgongona gĩthaka. Ahoya. Ũkiuma haha, ũrĩthiaga wĩ mũrathime. Ngai witũ amwĩke wega. Twenda twĩrwo nĩ aba treasurer nĩgetha tondũ angĩkorwo atũmĩirwo mbeca nĩ andũ, you tell us. Arĩa me haha nĩ mekwĩuga no hamwe tũretĩte. Mĩrĩ Mararo nĩ gũtũtũmĩire 7,000 na mũthuri wake nĩ amongerera 2,000. Ahũrĩrwo rũhĩ woi 7 ndũhũre rũhĩ rwega karĩ rwa mbura rũhĩ rĩngĩ. Haya acio angĩ me haha niĩ kĩũkei mũkĩneaga. Njenga wĩ mwega ndĩ ndwatwĩtire tũrambatĩrĩra gũkũ tũteng'erete kwanyu. Njenga 20,000 rũhĩ 20 kuma kwĩ patron wa Sunday school rũhĩ na mehana 10 Sunday school we. Haya Bogua nĩ kia 10 rũhĩ. Buthia 5,000 rũhĩ ithe wa Kairũ 5,000 10 mpesa pap. Mr. and Mrs. Mwaura, our chair lady, nĩ maikĩtie 40 na nĩ megũikĩtie 10 mpesa gĩthũngũ-inĩ rũĩ. Margaret nĩ aikĩtie 20 rũhĩ. Susan 30 rũhĩ 10 kuma kwĩ awa Church Warden. God bless you. Rahabu Gitonga kutoka US 10,000. 12,000 kuma kwa Mrs. Bagathi. 10 igwikitio kwa tariga Joyce Kiarie. 10 20 kuma kwa Tabitha. Mbarikiwe sana. Sana sana sana. Nefat Moshiri ni agotomete 10 rohe. Tuti MC Giri mwe Nikiriragira kigongoni-inĩ kĩrĩkũ niĩ no njuge Ngai witũ amũrathime na ndigwĩcia nĩtwakĩria ndagĩka 20 nĩtwakĩria Ngai witũ mũndũ aigua kona igũrũ uga mwathani ndahoya kigongona gĩa St. Peter's Q River kuma ũmũthĩ kĩnjaragĩrĩrie kũrĩa guothe ndĩrĩthiaga kũrĩ wĩra wakwa wothe wa moko makwa miumagarĩre yakwa ciana ciakwa mũthiĩ wakwa kĩgongona gĩa St. Peter kĩnjaragĩrĩrie nĩ tondũ nĩ ndahandĩra Ngai nawe Ngai ũnjaragĩrĩrie. Amen. Nĩ waigua ũndũ ũcio Ngai witũ ndagĩgwĩke wega. Amen. Reke tuhorere Jesu ruhi. Seriously ũguo mwerwo nĩ Jesu nĩguo kũrĩ kĩgongona nĩrĩkwo yani Ngai ndarĩhagwo nĩguo no kĩrĩa gĩothe wahanda kana wahanda 1,000 kana wahanda 30 kana wahanda kĩ kĩgongona kĩu nĩgĩgũtwarĩrĩria na tũtĩkĩtie atĩ maũndũ mothe no mekwagĩrĩra nĩ ũndũ wao. Koguo Ngai amũrathime na mwĩke wega na ndĩraigua tungenete nĩ ũndũ wanyu. I love you all of you. Na mũrotũra mwendetwo nĩ Ngai na mũhithĩtwo nĩwe. In Jesus name. Kĩagĩre kĩgongona kĩagĩre kĩgongona kĩagĩre nĩ tondũ wa Jesũ kĩgongona kĩagĩre kĩgongona kĩagĩre. Gĩthomo gitũ nĩ gĩathira na nĩgetha mũtungatĩri oke atũrĩkĩrie niĩ ngũmũtongaragia njĩtagwo Priscilla Ng'endo wa Maganjo na ndĩ mũhonoku. Thengiũ mũno Priscilla, nĩndatũtongoria wega ndũkĩmũhũrĩre Karũheni. Thengiũ nĩ ũndũ wa mũhunjia witũ Karũheni na rĩrinda na timu ĩno yothe Karũheni. Gĩthomo kĩu kĩa Mothers Union twarĩkia exactly 7:30.
mathaa marĩa rĩmwe tumaga gũtarĩ na harambĩ. Ndĩ gũkĩona atumia acio nĩ mathiĩ wega. Thengiũ mũno Charity, na ithuĩ nĩ twagũcokeria ngatho na atumia na mĩbango mĩega na kaũndũ kega gũkĩoneka andũ nĩ marahoete na andũ nĩ mareharĩirie. Rĩu nawe tũiga Ngai akũrathime na wĩra ũcio Ngai amũrathimĩre mũrenda kũruta thĩinĩ wa kĩgongona, na Ngai arathime kanitha wake. Mũgĩe na thaa inyanya njega, mũgĩe na kiumia kĩega, nĩ tũmwendete, nĩ tũmũhoyagĩra na nĩ tũkenaga mũno mũno nĩ ũndũ wa ũrĩa mwendete Ngai na ũrĩa mwendete kanitha wanyu wa ACK St Peters Kuriva. Arĩa matakĩrĩ mamũkĩrwo nĩ mũtungatĩri, tũgũcemania haha. Onongorwo no wamũkĩrirwo itũũra-inĩ kũrĩa ũthiaga, no ndũrĩ wamũkĩrwo nĩ mũtungatĩri na wĩ mũgeni na nĩ ũkwenda kwamũkĩrwo, twarĩkia tũgũcemania o haha. Niĩ nĩ nyendete mũno kũgathĩrĩria mũndũ aruta wĩra mwega. Wa Steve Rũgama, wa Steve no tũheaga hema ici, na wa Steve arutaga mawĩra maya. Na ũngĩgĩkorwo na igongona, hatirĩ bata wa kũgĩra mũndũ kangoya kana na gũkũ Rũirũ Kimbo. Wa Steve itũra rĩrĩkũ? Rĩrĩ. Tondũ nĩ arutaga wĩra mwega na ndarĩhagia goro, twagĩa na magongona, rekei tũga support ũmwe witũ tondũ acokagia mbia imwe cicio kanitha. Thengiũ wa Steve, rekei tũmũ appreciate. Thengiũ. Nake mũtumia ũtarũgama, ũyũ ndamũrathimĩire kwa Mbagathi, ngĩmwĩra ena kĩheo kĩa MC. Nĩ ũkũririkana Mbagathi twĩ macinani ya Berea, na kuma hĩndĩ ĩyo Joyce ndarĩaga wĩra wa MC. Athiĩte agathiĩ rĩu arorete diocese ya Mũrang'a nĩkuo aretwo athiĩ aka MC. Na ithuĩ ndatwarithia igongona wega, ndagĩka 20 nĩ twa raise mbeca nyingĩ mũno iria tũkwĩrwo nĩ Charity, onongorwo ti ũmũthĩ Sunday. Thengiũ mũno, twĩna magongona ma MC, ndarĩhagia goro, ona ũngĩkorwo ũtarĩ nĩ agũgũteithia tondũ no kwĩ market ya remarket. Koguo nĩ atumia ega kanitha na ndungata cia Ngai iria cina maheanaga services gũkũ, rekei tũnyitanĩrĩre. Amen. Tondũ niĩ ndingĩtũra we ũtarĩ ho, nawe ndũngĩtũra niĩ kĩ itarĩ ho, na no ndũgũ ĩrĩa tweka atĩa twahunjĩria. Ngai amũrathime. Rũgamai athuri na anake tũgĩcemanie harĩa twerwo nĩ Mbagathi tũkone wĩra ũcio. Ngai wakwa niĩ nĩngenaga mũno ngĩcũrania ũrĩa we ũtarĩ ona njata mweri na indo ciothe cia gĩgeno ũhoti waku. Ngoro yakwa rĩu nĩgũkũinĩra tondũ wĩ mũnene. Ngoro yakwa rĩu nĩgũkũinĩra tondũ ũrĩa wĩ mũnene. Inyuothe mwendetwo nĩ Ngai, twamũneana moko-inĩ ma Ngai. Ngai ũcio mwega ũtũrehire nyũmba-inĩ yake mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai ũcio watũringĩrĩria mũno mũno ũhoro wa kũgĩa na ngwatanĩro na ũhoro wa kũgĩa na ũrata. Ngai ũcio watũteithia na twaruta indo nyingĩ nĩgetha tũthondeke kĩgongona gĩake. Ngai ũcio mũrathimĩte mĩeri 8 thĩinĩ wa mwaka ũyũ, na ona mweri ũyũ wa kenda nowe kũmũrathima na nowe kũmũrĩithia. Ngai ũcio mũĩ na marĩtwa manyu. Ngai ũcio wĩna bata mũno na inyuĩ, no mwĩciragia maũndũ mega na maũndũ manene. Moko-inĩ ma Ngai ũcio nĩho twamũneana. Mĩciĩ yanyu twamĩiga moko-inĩ ma Ngai, mawĩra ma moko manyu twamaiga moko-inĩ ma Ngai, kanitha ũyũ wanyu twaiga moko-inĩ ma Ngai, na bũrũri ũyũ witũ wa Kenya twaiga moko-inĩ ma Ngai, na ũndũ wothe mwĩkaga nĩ twaũneana he Ngai, na niĩ ta mũthĩnjĩri Ngai wa kĩgongona gĩkĩ, niĩ nĩ ndanĩrĩra kĩrathimo. Ngai ũcio amũrathime, Ngai ũcio amũikaragie, Ngai ũcio amũtirĩre gĩthithio na kiumia gĩkĩ, Ngai ũcio atũme riũa rĩa wega wake na kĩrathimo gĩake rĩmwarĩre, Ngai ũcio aroreka mwĩtĩkĩrĩke kũrĩa guothe mũgũthiĩ wĩra kuma rũciũ, na aroreka maũndũ manyu magĩre. Ngai ũcio arathima maũndũ mothe marĩa mwĩkaga, na amũrathimagĩre kumagara kwanyu na kũhũndũka kwanyu. Na rĩu ũhoreri wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũikaragia ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu, nĩgetha mũtũre mũmenyete Ngai onake mũrũ wake Kristo. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe witũ na Mũriũ na Roho Mũtheru kĩgĩe na inyuĩ na kĩgĩe na bamĩrĩ cianyu na gĩtũranie hamwe na inyuĩ kuma rĩu nginya tene na tene. Tũrathime twakũhoya.
tũgaikara na inyuĩ roriai ngoro cianyu na igũrũ tũgũcioya na igũrũ kũrĩ Mwathani. Mreke tũkirĩrĩrie mũthĩ na Sunday wengĩ nĩ njũĩ kwĩna ũrugarĩ mũno na nĩ njũĩ nĩ mwahĩa nĩ riũa mũno, no mũririkana ithuĩ tũrahoyaga Ngai kware ithe to ithuĩ hĩndĩ ĩrĩa tũrakũnjĩtwo nĩ heho, koguo tũkirĩrĩrie kanitha no gĩkũrĩka na kĩgongona no gĩkũrĩka for the glory and honor of God. Ĩra mũndũ ũcio mũriganĩtie gĩa na kiumia kĩega. Nĩ ũhoro mwega na wa